Muthamaki nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wewe wa magegania na wĩkaga maũndũ ma kũgegania na we nĩwe warĩ kuo na nĩwe ũgũtũũra tene na tene. Hawa rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Thengio nĩ ũndũ wa tha ciaku Mũthamaki. Thengio nĩ ũndũ wa ũtugi waku. Thengio nĩ tondũ wa wendo waku Mwathani ũrĩa ũtwendaga naguo na ũtwendete naguo ũtarĩ gĩthimi. Ngai wakwa nĩ twagũtĩĩa. Haha tũkinyĩte nĩwe ũtũkinyithĩtie. Twaiga nĩ thengio Mwathani. Thengio nĩ gũtũhe kahinda Mũthamaki tũgoka thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Hawa nĩgetha tũcemanie nawe. Ndahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ atĩ nĩ ũgũtũiguũrĩria ithuĩ ũrĩa tũkire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na maũndũ marĩa magiragia rũgoco rwitũ ũgũthathaiya gwitũ Mwathani kũrege gwĩtĩkĩrĩka nĩwe Baba. Ndahoya rĩu ũthuthuria ngoro citũ Mwathani nĩgetha tũgĩtumũra tũnua twitũ tũkĩoya moko maitũ na igũrũ tũgũthathaiye igongona ritũ rĩtĩkĩrĩke nĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu nĩ twehotha kũrĩ hawa tũkĩenda gwĩtongorio nĩwe tondũ arĩa othe ũtongoragia Baba matirĩ mahotwo na ithuĩ nĩ tũĩ ũguo. Thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twagweterera Mwathani. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Geithia andũ erĩ kana atatũ ĩro cio. Karibu thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ ndakena nĩ gũkuona na wĩtĩkĩre tũgoce Mwathani. Wĩtĩkĩre tũgoce Mwathani. Twaruga ukareka twĩke atĩa tukaruga hamwe na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Rekei tũharĩrĩke tũkĩgoca Mwathani nĩ tondũ nĩ mwega. Shangwe na vigeregere. Pigia Yesu makofi ya juu. Pigia Yesu makofi ya juu. Haya makofi ya Yesu ni ya juu. Chini wanarika. Zunguka, zunguka, zunguka. Twende hivi. Goza, gaita, goza,
Oh,
moko maku na iguru tuthathaia mwathani uyu watweteire muoyo na ni endaga tugatoria nigetha tugatorania nake rekai twambararia moko maitu tuthathaia Ngai uyu wa ma wetagwo kuga na gwika uyu ni muhingia wa ciaraniro uyu niwe warekuo na nĩ atũraga tene na tene naguo ũtugi wake nĩ wa magegania rekai tũmũambararie etagwo Ngai mwĩoneri ũyũ nĩwe woneire Iburahĩmu ndũrũme kĩhinga-inĩ tondũ we nĩ Ngai wendaga yenaga riri wake na mũndũ we nĩ ahingagia ciĩranĩro rekei tũmũthathaie ũyũ nĩ wa ma ũyũ nĩ wĩhokeke ũyũ nĩ Ngai na atũraga ta ũrĩa atũraga rekei tũmũthathaie nĩtwagũtĩĩa nĩtwakwambararia twaigaga wĩ mwĩhoko wendaga kĩĩrĩgĩrĩro na arĩa othe magũtĩĩa nĩũtĩĩnagana ndĩ mbere yaku no nĩtũĩ ndũhotagwo we nĩwe ũtũrĩithagia kũndũ kwega kwĩ nyeki nduru maĩ-inĩ mena ũhurũko nĩtwakwambararia we nĩwe wa kwĩrĩgĩrĩrwo Jesus watheru watheru worship the Lord ũyũ nĩwe ũtũkuĩte mĩeri kenda Ngai nĩtwagũtĩĩa mũndũ kareke ũmwĩciragia our Father wendo nũgaga wendo wĩtagwo mũtaro nĩtwagũtĩĩa mũmbĩre waku nĩwamagegania kamera nĩinogaga ona nĩicokagio thito na ũrĩa watũmbire maitho maitũ matũraga monaga na matirĩ monaga matũ maitũ matũraga maiguaga yerebo nĩkũbayane Jesus you are worthy you are worthy you are worthy Holy One of Israel we honor you as the day we bless you because you came oh sanctify we honor you Lord here the master of our life we worship you Kaiwe monane wewe wama wewe wizo ithuĩ twĩkĩrĩte kĩrĩa wĩrĩithagĩria Jesus nĩtwagũtĩaga marĩtwa matingĩigana gũtarĩrio ũrĩa wĩkaga na ũrĩa ũtariĩ tondũ wĩ makenia you are more than you are more than Shereboyandere babos yarabayana Jesus Jesus ithuĩ tweheraga no tweheraga harĩa tũrathimagĩra we wa magegania we wa magegania nĩtwagũthathaia we mwega Jesu nĩtwagũtĩĩa nĩtwagũthathaia gũtirĩ mũtheru tawe
maweko maku nyanerera njuge uri mwega gutire Ngai ũngĩ tawe ũkumagio igũrũ na thĩ wendo waku nĩ ũmakĩtie ũkagegia ngoro yakwa na nĩkĩo nĩngũkũinĩra nĩngũgana mawĩko maku nyanĩrĩra njuge ũrĩ mwega gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ũkumagio igũrũ na thĩ wendo waku nĩ ũmakĩtie ũkagegia ngoro yakwa na nĩkĩo nĩngũkũinĩra na niĩ we
mwathani kurikia mweri wa kenda mieri kenda ya mwaka wa 2024 ndigatiga kuga uri mwega ndigatiga gukwambararia we utumaga ciana ciakwa ithie thukuru ndigatiga kuga uri mwega amukira ngumo na kigoco we utumite turie na tunywe twithambe na twihumbe tugakomaga tukona toro tukarahukira muthenya ungi riu ni mieri kenda irathira ndigatiga kuga uri mwega we ni wambararite we ni utugirite Jehova we utumaga tuhure biashara we mwathani tutigatiga kuga uri mwega Jehova we utumaga turoke mawabici tutigatiga kuga uri mwega we utuhonagia ndwari citu tutigatiga kuga uri mwega we ututuagira cira na kihoto macira magoka na tukahotana tutigatiga kuga uri mwega Baba thu citu cioka na njira imwe umahurunjagira njira mugwanja tutigatiga kuga uri mwega we mwathani twanyararwo twateo twatiganirio we niwe utuoyaga niwe utunyitaga na guoko tutigatiga kuga uri mwega we niwe mwathani utumaga minyororo etuikange we niwe uhotaga uhoti wa nduma tutigatiga kuga wagiriire Ngai tutigatiga kuga uri mwega niwe urumite aganga niwe urumite arogi niwe utoreti uhoti wa shaitani tutigatiga kuga uri mwega amukira kumonogoci Jehova mwathani riria thiothe tuokana kigokona-ini kia Voice of God niwe waragia Ngai wakwa tutigatiga kuga uri mwega twanehinga ugatucokeria mahoya Ngai wakwa tutigatiga kuga uri mwega Ngai wa Ibrahimu Isaka na Jakobu Ngai wa Jesu Kristo Ngai wa kanitha tutigatiga kuga uri mwega Baba we niwe uturathimite we niwe utuiguireire tha muriithi uria mwega niwe uturiithitie kou kwenye kinduru na mai mena uhuruko tutigatiga kuga uri mwega Baba thibitari ciekuo na tutikomete kou Ngai wakwa tutigatiga kuga uri mwega njera ciekuo na tutire kou mwathani tutigatiga kuga uri mwega ona mbirira-ini kuria aingi mathikitwo no ithuĩ turi muoyo tutigatiga kuga uri mwega mitino ya barabara mitino ya mai-ini mitino ya ndege-ini ikuo nĩ nyingĩ no Jehova ithuĩ nĩ turathimitwo tutigatiga kuga uri mwega mieri kenda twarora na thutha twathathaia twatia twakumia twatugiria ritwa ria Jehova we uikarire gĩtĩ gĩa tha ndũngĩigananio ndũngĩhananio we makiria ma ũrĩa andũ moigaga nĩtwagũthathaia my God we worship you today you almighty you are the King of kings the Lord of lords the one who was who is who will always be my God from everlasting to everlasting you are Jehovah my God ithuĩ tũtiria mĩhianano ithuĩ tũtitukanagĩrwo tũtinamagĩrĩra mũndũ kana indo tũtinamagĩrĩra kũndũ ithuĩ tũrĩ a Ngai ithuĩ tũrĩ a Jehova mũmbi wa thĩ na igũrũ we know our help comes from the maker of the heavens and the earth Jehovah niwe wĩrĩithĩirie andũ aya niwe ũtũmenyereire na niwe Jehova ũtũhete kĩrathimo umbali huu tumekuja ni mkono wa Bwana ni neema na ni kibali cha Bwana my God we worship you Almighty we lift your name on high we declare in the month of September that we have seen our God we have experienced our God we are walking in the Lord my Father my God when you were mwathani witũ wĩ mũtheru thĩinĩ waku gũtirĩ mehia ithuĩ tũtikinyanĩire mĩthiĩre itũ na mĩkĩre mwathani tũrĩ andũ a wĩhia thakame ya Jesu mwathani twathaithe tũrekere Jehova tũtherie Jehova tũrekere mwathani tũiguĩre tha rekera athuri mehia-inĩ mao rekera atumia mehia-inĩ mao rekera andũ ethĩ mehia-inĩ mao rekera ciana citũ twathaitha twakũhoya Jehova rekera family citũ Mũrungu rekera Ngai witũ kanitha waku rekera kĩgongona gĩkĩ ndagũthaitha rekera itũũra ritũ Baba ndakũhoya rekera bũrũri witũ Jehova rekera endwa aku awa tũiguĩrĩre tha reke thakame ya Jesu ĩrĩa ĩtheragia
etheragia mwehia agacoka kwa Ngai. Thakame ya Jesu ĩrĩa etheragia mwehia agetana igũrũ rĩkaigua. Jehova, thakameo ya Kristo sikatuoshe na ili Bwana tukatakazike ndani ya Kristo. In the mighty name of Jesus, we repent our sins, oh Lord. Have mercy, Lord, in the name of Jesus. Ngai wa kanitha, we niwe twihokete, we niwe twiregereire, toiguirire tha ati kiukano gitu to kiukano tuawa. No Jehova, ni ndahoya ati aria arwaru maroima mahonete, aria moritwo ni hinya maramukira hinya wao, aria manyararitwo gitio kiao ni kiracoka. Ngai wa kirikaniro, we repent, Almighty, we repent our sins, oh God, and we overcome every hindrance, anything, my God, that can make us, my Father, foreigners in your presence. We repent in the name of the Lord. Baba, usituhukumu, tuomba tusamehe kwa jina la Yesu. The damu ya Yesu situoshe our God, katika jina la Yesu. Mwathani tuthambie, tutherie Ngai wakwa, twĩtĩkĩrĩke niwe na nigetha twahoya ihoya ritu rikinye. Twakwihoka Mwathani utuhingirie, twagwĩtwo twĩtĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ tũtiũĩ Ngai ingĩ, tũtiũĩ mahinya marungu rwa iria, ithuĩ tũtiũĩ ciama iria igĩragwo kũrĩa igĩragwo. Ithuĩ tũĩ Ngai ũrĩa watwĩtire Kristo Jesu, nĩrĩo rĩtwa rĩaku rĩkĩrĩte marĩtwa mothe. Our God and our Father, we knock at the door of heaven, my Lord. You said we knock, you will open. Ũgĩtwĩra tũkũmathe nĩ tũgũkuona. My God, we come as seekers, we come as one knocking. May the door fly open, may our voices reach to your ears, Almighty. And together, Jehovah, you may grant it, in the name of Jehovah, in the name of Jehovah, our God and our Redeemer. Mwathani toiguĩrĩre tha, amũkĩra rũgũco rwitũ, ngatho citũ, amũkĩra kũhera gwitũ hawa. Mwathani ũgĩtũhingĩrie mahoya marĩa tũrambararia kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, rĩrĩa tũretana kũu igũrũ kwa Ngai. Mwathani ũrotũigua, Mwathani ũrotwĩkĩra, Mwathani ũrotũhingĩria. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, my God, we call upon your name. We niwe Ngai mwĩhoko witũ, hinya witũ na kĩrĩgĩrĩro. Mwathani gũtirĩ kũngĩ tũĩ, ithuĩ tũĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo. Ithuĩ tũĩ Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ, mwĩhoko witũ na hinya witũ wa tũtietagĩrĩra kona inya cia rũhuho. Ithuĩ Mwathani tũkaga kũrĩ we, Mwathani tũiguĩre tha, Mwathani tũririkane, Mwathani tũrũmbũiye. We ũtwĩciragia meciria ma thayũ, we mũtwenderi maũndũ mega, we Mwathani ona tũrĩehio tũtheragia tũgatĩkĩrĩka nĩwe awa. Tũririkane rĩu na nĩgetha Baba tũkĩnina mweri wa kenda, Ngai wa kĩrĩkanĩro, tũratonya mweri wa 10 nawe, tũrathimĩtwo nĩwe rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Awa nĩ tũkũmenyete na nĩ tũĩ we nĩwe Ngai witũ, tũtirĩ na confusion. Ithuĩ twĩna ma Ngai witũ no na nĩ tũkũĩ, tondũ nĩ wĩguũrĩtie kũrĩ ithuĩ. Awa rĩtwa rĩaku rĩrogoco, awa rĩtwa rĩaku rĩrotĩka. Mahoya ma andũ aya aku maigue, mahoya maitũ Baba tũigue. Kĩgongona-inĩ nĩ igongona tũrehete Jehova, nĩkĩo twathaitho tũtherie, nĩgetha awa igongona ritũ rĩtĩkĩre, igongona ritũ rĩtĩkĩre rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Nĩtwagũtĩĩa Jehova, nĩtwakwambararia Mũrungu, nĩtwagũtũgĩria mwene hinya, na we nĩwe tũgũkumia, we nĩwe tũkwambararia, na we nĩwe tũgũtũgĩria, tondũ nĩwe Ngai witũ, nĩwe mwĩhoko witũ, hinya witũ, ona ũteithio witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogathwo, rĩtwa rĩaku rĩrotĩka, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra kũrĩ marĩtwa mothe hawa. Our God and our Father. Wapendwa, twĩ mbere-inĩ ya Ngai. Ũmũthĩ nĩyo Sunday ya mũico ya mweri wa kenda. Maandĩko matwĩraga kĩrĩa tũkoha gũkũ thĩ Ngai nĩ agakĩoha. Rĩrĩa tũhoe ihoya marĩa mothe matwĩkĩkĩire moru, kũrwara, kũnyararwo,
ona kuhanyiririka kuhatiririo bara maundu maya mothe tuhoe ati mothe mathire na September. Ngai atuhe mieri 3 iyuritwo ni guoko gwake. Mweri-ini wa October, November, December bara ikinye muthia, kinyararo gikinye muthia, thino kinye muthia, maithori makinye muthia, ruo rukinye muthia. Turegane twire Mwathani mauru mothe twamanina hamwe na September. Mandiko matwiraga thini wa Matthew 8:16 ati undu wothe mukoha guku thi ni ukohwo iguru, undu wothe tukahinga guku iguru ni rikauhinga. We niwe uikire uragerera kiu gitagukenagia, kiu gikuheaga thina na stress na pressure. Wire Mwathani Jehova, as September folds up, as September comes to an end in 2 days time, Ngai wako kotagitikira Jehova ati Ngai wako mauru maya mothe gutura ndihugaga, gutura njuraga, gutura ndengeragio ni mathire na mathina, maundu maya macoke thutha thiini wa ritwa ria Jesu. Utoire ucaragia wira ira Mwathani kinyia gucaria wira muico he wira in October ritwa-ini ria Jesu. Somebody enter into that prayer of shutting down every avenue of the enemy, a prayer of destroying a past of failure in the mighty name of the Lord, a prayer of bringing down every pattern of evil in our lives in the name of Jehovah God. Any word spoken in our lives that is wicked, it keeps resurfacing. My God, we drown that word, we stop that pattern in the mighty name of the Lord. Jehovah God, I pray we declare, we pray, my Father, in the name of Jesus. Maruo maroshoka duda, geshonoko kiroshoka duda, dena uroshoka duda, komeno konyararo, Mwathani koroshoka duda, doshito iria iroaga na ithui, strategy ciao mifango yao, Mwathani, let it backfire on them, scatter our enemies, my God, in 7 ways, in the name of the Lord. Andu aria neme ciao itoraga ciambatagira to accuse us falsely, my God, we bind those tongues, we stop those conversations, my God, my Redeemer. Doshito ihuruje unanga meteo de abara itomiria menashio mwegado ria menaguo status iria menashio to asithokia to asibind in the name of Jehovah. May the heaven bind it, may the presence of the Lord bind it, may the name of Jesus bind every evil in the mighty name of the Lord. Twaregana na dwari, twaregana na cancer, twaregana na asthma, twaregana na blood pressure, twaregana na depression, twaregana na mirimo yothe ya thakame. Mwathani, every failure of our organs, we stop it in the mighty name of the Lord. Ngai wakirikaniro twahingereria mirimo iyo ithiranire na September, mitino ya barabara-ini, mitino ya nyumba, mitino ya ndege, mitino ya maini, ripoti njoru Ngai ni akimacukuru-ini. Ngai wakirikaniro, we render all those avenues of the enemy blocked in the mighty name of the Lord. Father, every kind of blackmail, we stop it in the name of the Lord, in the name of Jehovah God. We have qualified for the jobs, but we are shortchanged. We refuse short changes in the mighty name of the Lord. My God, my Father, my God, I pray in the name of Jehovah, in the name of Jehovah. Ihikoshito itiragoa, ihikoshito tishiaruo na kwehinyereria retwa-ini ria Jesu. My God and my Father, we bind the forces of darkness, we stop every assigned demon from carrying it out its function in the mighty name of the Lord. My God, any demon dispatched from the enemy's camp to deal with us, we stop it in the name of the Lord. We confuse it in the name of the Lord. You are our shield, Almighty. Protect us, oh God, from any evil catching up with us, from any short weapon catching up with us. My Lord and my Redeemer, kehiko giothe kiathiriirio kugwa getiragoa, we declare it
this lifetime in the mighty name of the Lord. Munene wa Israeli, twaregana na mathiko, twaregana na gukoma thibitari, twaregana na gutura tunyuaga dawa, twaregana na harape cia mathibitari, twathaitha, my God, shut every weakness, every disease, every virus, every bacteria. We shut it outside our lives in the name of Jehovah. As September folds up, as September leaves, as we bid September kwa heri, magonjwa kwa heri, aibu kwa heri, Baba kushindwa kwa heri. My God, my Redeemer, we declare we are more than conquerors. We declare in the name of Jesus, our lives are making impact. Our lives are in the hands of God. Munene waita Jehovah, twahoya maũru maya mothe macoke thutha, twahoya hinya wothe wa ngomo coke thutha, twahoya maruo mathĩna na moritũ Mwathani macoke thutha. Ngai wa kĩrĩkanĩro, mũndũ wothe ogerete njĩra ya kũhotwo ndarahotwo, mũndũ wothe ogeretio njĩra-inĩ ya gũthĩna ndarathĩna, mũndũ wothe ogerete njĩra-inĩ ya mĩrimũ ndararwara. In the name of the Lord, we cancel every and we nullify every mission of the enemy. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, all the organized demons that are rallied behind our downfall, in the name of Jehovah God, we confuse their roots, we confuse their strategies, my God. We scatter our enemies in 7 ways. We disarm our enemies in the mighty name of Jehovah God, our Father and our Redeemer. Every good word spoken in our lives, it will come to pass in the mighty name of Jehovah, our God and our Father, our Redeemer and our gracious God. Ithue tũteithagio nĩwe, ithue mwĩhoko witũ nĩwe Baba, ithue hinya witũ nĩwe, na nĩtũkũĩ our God, our Redeemer. Mwathani tũiguĩre tha, na Mwathani twagũthaitha tũgĩtonya October. Yes, Lord. Mwathani nĩwe ũratũtwara, Nĩguo Mwathani. na Mwathani twagĩkũhoya ũtũigue Nĩguo Ngai. atĩ tũgĩtonya midnight of Monday Nĩguo Jesu. nĩgetha tũregister mweri ĩmwe Tuesday. Yes. Mwathani mathĩna mothe na moritũ mothe ma mĩeri kenda Nĩguo Ngai. me thutha witũ, Yes. and there is no replay Yes. of those pains Yes. in the new calendar In the name of Jesus. ya mweri wa October Nĩguo Mũthamaki. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Wapendwa, nĩ njũĩ nĩ ũĩ ũrĩa ũrenda in the month of October, na Ngai witũ ena hinya ũcio. Thutha wa kũhinga mĩrango ĩyo yothe na kũhũranga kũna gũthũkia maũndũ mothe ma ngoma, we must also get ready to be ushered to where the Lord is getting us to. Getting there. Where is you there? Ndĩrenda warĩrie rũciũ rwaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. For life should never have a vacuum. Ngai witũ twahinga mathĩna maya mothe na twameheria, we must fill that space with hope. We must fill that space with the grace of God. Rũciũ rwitũ no kinya rũkorwo na gĩtũmi. Tũrathiĩ na ciana citũ, tũrathiĩ na ihiko citũ, tũrathiĩ na biacara citũ, tũrathiĩ na iheo citũ, tũrathiĩ na wĩtĩkio witũ. Gũtirĩ kĩndũ tũrahotwo thĩinĩ wakĩo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ingĩra thĩinĩ wa ihoya, you declare and declare that your life is hidden in the Lord, that you are not going to negotiate with the enemy anymore. You are checking in as a more than conqueror. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, we declare we mũhono, we declare gũtirĩ ndwari, we declare atĩ ũratonya na gũtirĩ mũthenya ũraheo rũtha nĩ ũndũ wa thĩna wa mũtwe, gũtirĩ mũthenya ũrakoma thibitarĩ, gũtirĩ mũthenya ũrakorwo na mwana waku gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ, gũtirĩ mũthenya ũrekĩrwo harambĩ nĩ ũndũ wa thibitarĩ. Declare in the name of the Lord, October as it is coming in on Tuesday, my God, we declare that we are the healthy of the Lord. We are healthy from the top of our heads to the bottom of our feet. Our children are healthy. Mwathani gũtirĩ mwana ũratĩra cukuru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, tondũ Jehova ciana citũ cina ũgima wa mwĩrĩ. They will be in class, my God and my Redeemer. Nĩ twaregana na mĩrimũ, nĩ twaregana na gũkoma mathibitarĩ, nĩ twaregana Jehova na kũritũhĩrwo nĩ mbirũ, nĩ twaregana na kũgũraga ndawa ikaihũra nyũmba. My God and my Redeemer, oh my Father, perfect divine health is our portion in the month of October, in the mighty name of Jehovah God. Leke mĩrimũ na ruo ĩkinye mũthia na September,
Riu tohe a finishing that is healthy in the mighty name of the Lord. Mo nene waita. Twaregana na metino ya farafara. Twarogamia metino yothe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ciana citũ irithiaga cukuru na tukaga kumaka. Tutira receive an emergency call in the mighty name of the Lord. We declare that we are not victims of accidents in the mighty name of the Lord. Toriugaga haloshini ne motidia wega. Hoine tugacoka tukoiga twatinda na Ngai munene wa Israeli. Somebody katana na maombolezi, katana na vifo, katana na mauaji, katana na kifo in the mighty name of the Lord. My Father, my God, oria tutakoretwo na mathiko mieri iyo kenda ona mweri wa 10, we are burying nobody in the mighty name of the Lord. Jehovah God, help my Father, keep us alive. Toige muoyo na ciana citu, toige muoyo na irathimo citu in the mighty name of the Lord. Twaregana na ikuo, twaregana Jehova na hema cia kiriro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. My Father, my God, we declare that as we move from a month of getting there, we are stepping into another blessed season where we shall declare the faithfulness of the Lord and amaze, oh my God, in the mighty name of the Lord. We will gaze at the wondrous power of God. My Father, my Lord, twahoyo tũrathime mweri-inĩ wa 10 twatha tũtirĩ athĩni ithuĩ tũrĩ itonga cia Ngai. Wĩra wa moko maitũ nĩ marathime na arathima ahũri a biashara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Biashara iria nini, they are catching the breath of advancing and enlarging in the mighty name of the Lord. Biashara iria nene, they are advancing to the beyond the territory of this nation. They are going global in the mighty name of the Lord. Ngai wa kĩrĩkanĩro, every profession, my Lord, is blessed. Every career, it is blessed, Almighty. My God, bless the labor of your people. Bless the labor of your people. Walk with your people, Almighty. Bless them, Almighty. Ngai wa kĩrĩkanĩro, mĩrango tũtũrĩte tũringaringĩte, let it fly open. Let it fly open in the mighty name of the Lord. Arĩa marenda visa, my God, open that door in that embassy, in that high commission office, in the mighty name of the Lord. Arĩa Ngai wakwa makombanĩire reke marĩhwo, arĩa makombete tũhe hinya wa kũrĩha marũni maitũ, mathirĩ maitũ in the mighty name of the Lord. Gũtirĩ mũndũ ũrahingĩrwo nyũmba, gũtirĩ mũndũ ũratahwo indo ciake in the mighty name of the Lord. We declare that we are blessed, we are blessed, we are blessed in the name of Jehovah. We declare the month of October here, for you have ears. The people stepping into you are blessed. They have already overcome the 9 months, and we are more than victors in the mighty name of the Lord. Ngai wa kĩrĩkanĩro, let us be bold, for we draw our boldness from you, Almighty Jehovah God. Toiguĩrĩre tha, tũririkane hawa, tũrũgamĩrie mahinya mothe ma nduma, ũtũhe kĩrathimo. My God, we declare, we decree in the name of Jesus that this altar is set apart in the name of the Lord. Haha andũ nĩ mekũhonera, haha andũ nĩ mekũhonokera, haha andũ nĩ megũtongera, haha andũ nĩ mekwambararĩrio, haha andũ nĩ arathime ciama na morirũ cikũrũmanĩrĩra na ithuĩ from the word of God, from here in the mighty name of the Lord. On YouTube, people are blessed. On Facebook, people are blessed. We are encountering the Lord. We are counting our blessings one by one in the name of Jehovah, our Lord and our Redeemer. We ask you today, we pray today, may you arise, Almighty God, arise, Almighty Jehovah. Come and do that which only you can do in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. No korwo wĩ hau na kũrĩ ũndũ ũretĩkĩria Ngai ũthire na September na nĩ ũkwenda tũhoe nawe. We close and we bind that pattern. We stop it by faith in the name of Jesus.
kana korwo we hau kuri undu urehokera Ngai, that you are launching afresh into the month of October thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ngũhoya nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũngĩkorwo kũrĩ maũndũ ũrahinga, kũrĩ pattern ũrenda irũgame, mahinya ma ngoma macoke na thutha matigetare rĩngĩ, make your way here in the name of the Lord. Ũngĩkorwo kũrĩ ũndũ ũretĩkĩria Ngai that in the month of October kũrĩ ũndũ Ngai ũramwĩhokera eke na acenjie na aringe kĩama, we are believing with you in the mighty name of the Lord, in the mighty name of the Lord. Atĩ mbere itũ tũtirahotwo, mbere itũ tũtirathira, mbere itũ tũtiraconoka, mbere itũ tũtiretigĩra, tondũ twĩna ũrĩa ũnyitĩte kũu mbere na thutha witũ ndũratũrũmĩrĩra. Our past is not catching up with us. Mĩario ya nario ndĩratũrũmĩrĩra, magongona manarutwo matiratũrũmĩrĩra, kũrumwo twanarumwo kĩrumi kĩu gĩtirĩ na hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We are closing September with all its weaknesses, with all its challenges, and we are stepping into the new month by the grace of God. Twĩtĩkĩtie tũrastep twĩna hinya wa Ngai, twĩna ũhoti wa Ngai in the mighty name of the Lord. Ambĩrĩria kwĩhoera, wĩtĩkie Ngai in the name of Jehovah. Mwathani Ngai wa kĩrĩkanĩro, we ũiguaga mahoya, we ũmenyaga tũtarĩ tũragweta, ta ndungata yaku ndathaitha, ta ndungata yaku ndahoya hamwe na etĩkia aya. Ngai wakwa mũnene wa ita, amwe marũmĩrĩirwo nĩ maũndũ ma gwĩcokera, maũru marĩa mecokagĩra, a pattern of the enemy, my God and my Father. Kũrĩ amwe mathiraga mweri wa kenda na already nĩ makonfirmĩte atĩ mweri ũrĩa mũru mũtũrĩre-inĩ wao nĩ ũkĩte. Rĩu ndahoya in the mighty name of the Lord, maũru mau marothira na September, maũru mau maroaga gũkaga gwĩcokera rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Ngai wa kĩrĩkanĩro, haha harĩ andũ mainamĩte ngoro nĩ ũndũ wa biacara ciao iria iragũire September, Ngai wa kĩrĩkanĩro, ndahoya rĩu nao, ndahoya rĩu nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ Ngai wakwa matiragwa rĩngĩ, matiracokera kũgwa, they are not failing again in the mighty name of Jehovah God. Ndahoya mĩario yarĩtio mweri wa kenda, mahinya mahũthĩrĩtwo mweri wa kenda, ruo rũgereirwo mĩeri-inĩ ĩyo kenda, ndahoya that the past is the past now. It will never catch up with us, it will not define our tomorrow. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ninĩra andũ aya maruo, ninĩra andũ aya gũtumberia mĩrimũ, ruma mĩrimũ ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. He andũ aku wega waku, he andũ aku tha ciaku Baba, ringĩra andũ aku kĩama kĩrĩa kiumanĩte nawe in the mighty name of Jehovah, my God and my Redeemer. Close, shut down, oh, the month of September, shut down all the evil, shut down the mission of the enemy in the lives of your people, in the lives of your people. Menyororo mohetwo nayo, my God, I declare today, I pray from the knees on this very altar ya kwamba Baba, my God, hizo pingu zinavunjika, hiyo minyororo inavunjika, they are totally delivered, they are totally delivered in the mighty name of Jehovah God. Monene waita twarora rĩu mbere, ndahoya na etĩkia aya ũndũ wothe maigĩte mbere yaku thĩinĩ wa month of October and moving forward, ũrohotana. Biacara yothe ĩrambĩrĩrio in the October, it is making it in the mighty name of Jehovah. Monene wa Israeli, mũciĩ ũrambĩrĩrio thĩinĩ wa October, irĩkanĩro cirandĩkanĩrwo Ngai wa kĩrĩkanĩro, they are succeeding, they are victoring, they are making it in the mighty name of the Lord. Ndahoera ndungata ici, ndahoera ngombo ici yao atĩ aya nĩ arathime, aya ti akunagwo thimo. Mũnene wa Israeli, hatirĩ mũndũ ũrathiĩ na mbere gũtumberia mũrimũ rĩngĩ. My God, our children are healed, our children are healed, our children are healed in the mighty name of the Lord. Ũrĩa mũrũaru mũrimũ ũcio reke ũmerio nĩ kĩgongona, reke ũdissolve rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. May your people partake the divine health in the mighty name of the Lord, in the mighty name of the Lord. Jehovah healer, our Rapha, my God, heal your people, heal your people. Mũndũ ũtũrĩte apply it, visas to travel, my God, I pray, open that door, open that door. Biacara iria na kwambia ciambĩrĩrie Ngai wakwa, mũndũ apply it wĩra, my God, may they receive a letter of appointment in the mighty name of the Lord. Ngai wa kĩrĩkanĩro, o ũrĩa mũndũ arũgamĩtie, o ũrĩa mũndũ arũgamĩtie, ũrĩa ũrarũa mbara, mũhotanĩre, mũhotanĩre, meke wega aya, mahumbĩrĩri aya, mambarari aya,
matuge aya ritwa-inĩ rĩa Jesu, ritwa-inĩ rĩa Jesu, mahumberiri ati aya tiga guthira, aya nĩ ahotanĩre nĩ igũrũ, aya nĩ arũmbũiye nĩ matu-inĩ, in the mighty name of the Lord. Ngai wa kĩrĩkanĩro, mũnene wa ita, maithori aya maitĩte, Mwathani mamũkĩrie, Mwathani hoya marahoya, rĩamũkĩrie Ngai, na hoya hamwe nao, na kĩgongona gĩkĩ, that Almighty God, their lives are never the same again, in the name of Jesus. Aya nĩ arathime Baba, aya nĩ arũmbũiye Mũrungu, aya nĩ atemere njĩra nĩ igũrũ, aya gwĩtĩkia-inĩ, Ngai nĩ ũroka gwĩka ũndũ mwerũ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Ihiko ciao nĩ ndũgamu, bamĩrĩ ciao nĩ ndathime, ũgima wa mwĩrĩ menaguo, ũtonga nĩ wao, kĩrathimo kĩa wega wa Ngai wa thayũ, Mwathani nĩ rũgai rwao, in the name of Jesus, in the name of Jesus, our God and our Father. We Ngai ũrĩa ũiguaga mahoya, ũrĩa tũinamagĩrĩra awa, Mwathani niĩ na ndungata yaku, harĩa tũkinyagia andũ aku nĩ kũrĩ we, tũtirĩ mahinya mangĩ na ũhoti ũngĩ, ona kĩgongona-inĩ tũtirĩ akũmane matware kĩndũ, aya Mwathani twamarehe o magũrũ-inĩ maku, tweka ũrĩa ũtwĩrĩte twĩke, tũhoe nĩgetha tũheo. Rĩu ndahoera maũira maya mahingange na ihenya, ndahoera andũ aya mahingĩrie makũhe ũgooci na njĩra nene, ndakũhoera ũmekĩre mĩnyororo ĩgwe, mĩrango ĩhingũke, mambarario nĩ Ngai, matũre hĩndĩ ndaya, marahaga mawĩko ma Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Receive your prayer in the name of the Lord. Receive your breakthrough in the name of the Lord. Receive your desire in the name of the Lord. Amũkĩra ũhotani, amũkĩra ihoya rĩaku, amũkĩra hinya wa Ngai from now onward thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Our God and our Father, twanyiha mbere-inĩ ya Jesu, twahoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Baba ũngĩtwĩra na ũngĩtũigua, hingia ihoya rĩrĩ Ngai, wĩkĩre andũ aku makĩria ma ũrĩa twahoya, tondũ nĩguo tuoya ikinya rĩa gwĩtĩkia, twĩtĩkia hamwe nao, na weka ũguo ũgooci na gĩtĩo nĩ kũrĩ we, na weka ũguo nĩwe tũkwambararia, tuge nĩ wĩkĩte. This is our prayer, in Jesus' name we pray and we believe. Amen, amen, amen. Mwathani aromũrathima na Mwathani aromwĩkĩra. Rekei tũrũgame na igũrũ wapendwa, ũnyite guoko kũrĩa mũriganĩtie, ũmũhoere ihoya rĩa October, ũrĩa mũriganĩtie, angĩkorwo nĩ mũrutaga wĩra nake toguo worship team me haha, ũmũhoere that she will not go missing. He will not go missing. All of us, one by one, we are making it in October in the name of Jehovah God. Tutiwe bara iria ucio nyitete aragerera. Help him to fight that battle. Help that lady to fight that battle in the mighty name of the Lord. As the Spirit leads, open your mouth. Don't pray for yourself. Pray now for your neighbor, to the right or to the left. Urio nyitete na guoko muhoere ate mathiko make ti mariu, ate gutire na guoko ma thibitari, gutire na kugwa gwa kihiko giake, gutire na guthira kwa biashara yake. Declare in the name of the Lord that my neighbor is blessed from the top of the head, to the bottom of my feet. My God and my Father, I join these prayers. I join these prayers, my Lord, my Father, as my brothers pray for their brothers and sisters on the right, on the left. I pray with them in the name of the Lord. I pray even for them who are online with us. Monende wa Israeli, mweri-inĩ wa October tugitonya, turatonya turi arathime, turatonya turi agutura muoyo, turatonya turi ahotani. Ngai wa kĩrĩkanĩro, none of us will go missing from this congregation in the name of the Lord. No one will go missing because they lost it. My Father, my God, we are living. We shall not die. We will live on. We are victoring, oh Lord. Ihiko itiragwa, biashara itiragwa, ũgima wa mwĩrĩ ndũragwa, wĩtĩkio ndũragwa, ũtonga witũ ndũragwa. Ngai wa kĩrĩkanĩro, ambararia andũ aku Baba, ambararia andũ aku Jehova, tũnyitithanie na wega waku awa, tũgerio njĩra-inĩ ciaku Mũrungu, tũgerio njĩra-inĩ icio ciaku awa, reke tũhotane bara ciothe iharĩrĩirio, mĩtĩ yothe ya bara, we declare they are backfiring in the name of the Lord. Those ciothe itũmĩtwo nĩ ũndũ wa my brother, nĩ ũndũ wa my sister, my God, we declare every strategy of the devil and the enemy is scattered in the mighty name of the Lord. Mwathani mĩario yothe ĩrario
rũmĩrĩrio, rũrĩmĩ ruothe rũracuka, rũrĩmĩ ruothe rũrahũra, rũrĩmĩ ruothe rũranina, nĩ twarũkanja, twaruoha in the name of Jehovah. We bind it in the name of Jehovah. Twahoyanĩra wega, twahoyanĩra ũgima wa mwĩrĩ, twahoyanĩra thayũ, twahoyanĩra ũtoria, twahoyanĩra the next level, twahoyanĩra biacara itaragwa, twahoyanĩra ihiko iria cina thayũ, twahoyanĩra ũgima wa mwĩrĩ, twahoyanĩra wĩtĩkio ũrathamia irĩma in the mighty name of the Lord. My God and my Father, we intercede for one another. We care for our brothers. We raise a prayer. We raise a prayer. My God and my Father, hear our prayer today. Carry us, my Lord. Together we are marching on. Together we are seeing each other tomorrow in the mighty name of the Lord. My God, I pray, Ibadah, your voice of God. First service is blessed. Second service is blessed. Our morning devotions are blessed. Our Bible studies are blessed. Our home fellowships are blessed. Our revival meetings are blessed. Our keshas are blessed. We are blessed. Celebrate the Lord. We celebrate our God. Hallelujah. My God and my Father, the month of September is over, and tomorrow night we march into October. You October, here in the name of Jehovah, the men stepping into October are more than conquerors in the mighty name of the Lord. The church that is stepping into October is the church of Christ, where the gates of hell shall not prevail against the voice of God in the mighty name of the Lord. Our city is blessed, our nation is blessed, the church is blessed in the mighty name of the Lord. Celebrate, hallelujah, our God and our Father. Thank you, Jesus. Mwathani nĩ tũkwendete na nĩ tũkwĩhokete. Nĩguo Ngai. Mwathani hinya witũ nĩwe, Yes. ũteithio witũ nowe, Yes. na nĩkĩo twakwĩrĩgĩrĩra Yes, Lord. na twagweterera. Yes. Tũiga we nĩwe rũgai rwitũ, Nĩguo Ngai. na we nĩwe mwĩhoko witũ. Nĩguo Mwathani. Mwathani tũiguo tũhingĩrie ihoya rĩrĩ Nĩguo Jesu. na ũndũ wa tha ciaku, Yes. na twagũthaitha tũkiugaga ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene ona tene. Amen. Rekei tu appreciate Mwathani tukikaribishaga ndungata ya Ngai Pastor Lea. Karibu. Amen. Tutanaikara thĩ Mwathani akumio. Rekei tu appreciate our worshipers. No tanaikara thĩ. Nĩ ngwenda ũgeithie andũ erĩ kana atatũ. Ũmwe ndakena nĩ gũkuona the transition Sunday. Tũgĩtransit tũkĩingĩra October by the grace of God. Tũkĩmũgeithio mũno niĩ ndĩrahope nĩ ngũkuona October. Mwene ndĩrahope maũndũ nĩ megũkwagĩrĩra. You are birthing, you are getting there by the grace of God. Mwathani arogocwo. Rĩu naniĩ inyuothe mũkĩngeithie. Njoerai guoko. Mwathani akumio. Bwana asifiwe. Mwena thayũ. Mũrĩ arathime. Ona niĩ ndĩna thayũ na nĩ ndathimĩtwo nĩ Kristo. Ndĩmũria na gĩtĩo ithuothe tũikare thĩ. Nĩ honokete Mwathani nĩkĩte ngoro yakwa wega na kandungata na ngakena nĩ kũiguĩrwo tha na kũhonokio nĩ Kristo. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Pastor Lea Kĩnyanjui. Arĩa othe mũratũrũmĩra online, karibuni sana tũkĩnyitanĩra hamwe thĩinĩ wa service ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtanathiĩ na mbere, nĩ ngwenda kũhe athuri othe rwĩmbo. Athuri nĩ ituge, koguo athuri the tarugamai, athuri nĩ ituge, rugamai athuri othe. Akorwo wĩ mũthuri wĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, na ũmenya nĩ ndĩ tendency ya kũiyĩra andũ. Rĩu athuri othe ndĩmũrie na gĩtĩo mũrũgame nĩgetha ndigakũiyĩre. Koguo athuri othe mwarĩkia kũrũgama na gĩtĩo kĩnene ndĩmũrie, mu march forward, mũkuhĩrĩrie Pastor Lea haha ũguo mbere. Na kũrĩ mũtumia kana wĩ mũyuthi ũriganĩtie na mũthuri mwĩre tu oke haha ũguo mbere. March as you come here. Athuri othe nĩ ndamũkaribisha inyuothe haha ũguo mbere. Ta makorĩa mũrũngarĩtio nĩ makorĩa mũrĩ arũngarũ. Athuri ati arũngarũ mũtima appreciate. Ona inyuĩ mũke mũgĩsmairaga na nĩguo ndĩkĩmwĩkĩrĩire. Na inyuĩ mũroka otua mũkĩte ũguo mũhoreire. Nĩ athuri matirĩ maũndũ maingĩ.
na nĩ ituge na nĩ matiraga maũndũ, na ithuĩ atumia tũgakĩmateithagia gũtira wega na tũgakĩmaheaga thayũ, nake Ngai agatũra akĩmathakaragia. Mwathani arogocwo. Rĩu kwenda kũmũhe rwĩmbo tondũ ũrĩa mũrĩ athaka nĩ mwangenia. Rĩu ndamũra ũguo ndĩ haha mbere ndoiga pastor rĩa no mwaka appreciate athuri na rwĩmbo Sam. Tuwe rwĩmbo tũkũrũga na athuri, sawa? Karibu sana Sam. Amen. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Tũgoce Ngai na rwĩmbo nĩ njũĩ nĩ gũtuĩka maũndũ mega. Mũrũthi wa Juda ũkangoro, mũrũthi wa Juda ũkangoro, mũrũthi wa Juda ũkangoro yakwa ũkaũndathi. Mũrũthi wa Juda ũkangoro, mũrũthi wa Juda ũkangoro, mũrũthi wa Juda ũkangoro yakwa ũkaũndathi. Na woka nĩ gũkena ũkangoro, na woka nĩ gũkena ũkangoro, na woka nĩ gũkena ũkangoro yakwa ũkaũndathi. Na woka nĩ kũgoca ũkangoro, na woka nĩ kũgoca ũkangoro, na woka nĩ kũgoca ũkangoro yakwa ũkaũndathi. Mũrũthi wa Juda ũkangoro, mũrũthi wa Juda ũkangoro, mũrũthi wa Juda ũkangoro yakwa ũkaũndathi. Mahoya makwa makinyĩre Ngai, mahoya makwa makinyĩre Ngai, mahoya makwa makinyĩre Ngai, nĩguo ndahoya makinyĩre Ngai. Mahoya makwa makinyĩre Ngai, mahoya makwa makinyĩre Ngai, mahoya makwa makinyĩre Ngai, nĩguo ndahoya makinyĩre Ngai. Mahoya makwa makinyĩre Ngai, mahoya makwa makinyĩre Ngai, mahoya makwa makinyĩre Ngai. Niĩ nĩkĩo ndahoya makinyĩre Ngai. Kĩrĩro gĩakwa gĩkinyĩre Ngai. Niĩ kĩrĩro gĩakwa gĩkinyĩre Ngai, kĩrĩro gĩakwa gĩkinyĩre Ngai. Niĩ nĩkĩo ndahoya gĩkinyĩre Ngai. Niĩ kũrũga gwakwa gũkinyĩre Ngai, kũrũga gwakwa gũkinyĩre Ngai, kũrũga gwakwa gũkinyĩre Ngai, nĩkĩo ndahoya gũkinyĩre Ngai. Mahoya makwa makinyĩre Ngai, mahoya makwa makinyĩre Ngai, mahoya makwa makinyĩre Ngai, nĩkĩo ndahoya makinyĩre Ngai. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kitu appreciate athuri aya. Athuri gukorwo mena kigoco kiu. Githĩtio wĩra ũrutĩkĩte nĩ Ngai. Tũĩ ũrĩa Shaitani agathikĩte maũndũ maingĩ nĩgetha ahĩngĩce na ahinyĩrĩrie athuri, but we thank God there is always a remnant. Praise God, including this boy. Bwana asifiwe. Arũgamĩte rĩu mbere haha na athuri. Nĩwe na mĩaka mĩingĩ atahutĩtie. Ena tonight atekĩte ũndũ. Rĩu mũthenya ũcio rĩ, rĩu mũthenya ũyũ na mũthenya ũcio wake nĩ akoigaga nĩ ndashĩpirwo nĩ the men of that time. Praise God. Ngai amũrathime athuri nĩ gũka kanitha gwĩtĩkĩra Jesũ na gũcoka kwĩhoka Ngai. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ arũme marutaga mũtũrĩre umaga kwa Ngai. Rĩu gwĩkaga no kũhenio tũhenagio na gũkũ nja atĩ life is better, but we know it is not true. Tuoka thĩinĩ rĩu gũkũ nĩ tũmenyaga atĩ mũtũrĩre wothe mwega wĩ thĩinĩ wa Kristo. Mwathani arathime biacara citũ, arathime mĩciĩ itũ, na arathime iroto iria twĩ nacio, na tũtũre kwa Ngai tũrahaga mawĩko ma Ngai. Amen. Na rĩu wĩ mũciĩ gwaku wĩ mũthuri no wega kũrũgama haku. Rĩu mũthĩ point nĩ ĩmwe, ũtuĩke priest gwaku. Githĩ ti ithuĩ mũtwe?
Riu gwaku ni wega ukahoithagia na tiguga ati niwe uri hoithagia hindi ciothe, niwe uri tongoragia kuri hoyagwo tondu ni monetie kuhoya, isn't it? Guthoma kiugo hwaini, you are priest, macio nimo mawira maria marutagwo. Na hari hindi ona ungigua ni ugutenga muthenya, ukoiga muthenya umuthi ndirenda kuigirira andu othe moko, praise God, ukaigirira mwana, ukaigirira mutumia, ukaigirira mundu uria wothe ucerete gwaku, akorwo roho aguikurukira muthenya ucio kinya kwina ageni wote waende chini, you are the priest, praise God, you exercise the priesthood. Muthio na mbere, Ngai ni aiguaga na Ngai arutaga wira na government. Taruo muthi uyu president age declare rucio gutire cukuru, wende kubindwo oke macukuru ati ahinge macukuru, all the structures cia education system ciguthie cie automated, ukore kinya private ciothe ni ciahinga ciromane na directive ya president. God is the king, God is in a government. Uguo riria oigite ati muthuri niwe mutwe wa mucii, he has given a mandate in that particular office. Uguo riria wothe woya moko uguo na iguru ni kuigua ri iguaga tondu we position ni iria establishetwo ni Ngai, praise God, na niwe oheanite position iyo. Uguo let's use that mandate gutuma family citu ciende Ngai, gutuma family citu cikinyirio kirathimo ni Ngai. He mahoya matangihoyo ni mundu ungitiga we the head. Uguo ni wega kuhoyaga na kuonia family yaku guthomaga Bible. Kwa njiri mugurite Bible to ukimuria kwe Bible mugurite ni base ringi ndiumaga wega tari muranjira gutiraiguika wega, no Bible yo no wege wona ndi haria igagwo nditige guikara kundu kuraihu ati gicario ira cabinet iragucio guo, tondu it should be read on daily basis. Kinya utari kuo no wega kuhura thimo, riyo na thimo ine no gukorwo unyitane na family yako, thimo yaigirirwo metha-ine na wira loud speaker, you will be able to talk or pray with your family by the grace of God. To step tunini tu nituo tuformaga kiundu kiria kinene. So as men, please read your Bible at home, read in prayer. Ukorwo no hote kuina kana ukikorwo no form tari kanitha gwaku, mutumia waku akiri muini githe to atongorie kana kairitu gaku kana kahiga gaku kana ona mugagikira rwimbo hau gicicio-ine mukiruina, praise God, gukagia kaundu family yaku ikagia, you know, priesthood is about allowing God to take place in your life, in your family. Don't neglect it. Na hau no hori gatiriri na muhoere rucio ni rathi gucamania na customer muna, ukaigua mutumia waku na ni amenya ati rucio rio biashara-ine na agakuhoera, kana ona mwana waku ni aramenya baba ni arutaga wira akathi na mbere kuiga prayer item iyo. That is the place where you share, you pray and you believe in God. And so tathuri, priesthood is the thing we carry home today from the men department. Amen. Uguo wakinya gwako ona no ucenjie ritwa uthi ugeretagwo prophet, nona gwaku nyumba ugetagwo munabii tondu kinya niwe marathagira, praise God, na we kurigana na uria uratheka ni ndirona ni ugakorwo wi mutongoria mwega muno, ndogo ni ugakoragwo wina kahiuma ga gutongoria andu ukarathira uguo, praise God. Ujurikane that when daddy is around everything is possible because we believe in prayer and God in his word, praise God. So do it in your family and then extend that even to your neighborhood, and later on you ukora kinya ukanitha-ine ni urahota gutungata wina usaba uyuritwo ni Ngai. Amen. Ni moigwa thuri acio ta matara wega kinya nie ndiho riu mutumia uria wi hau na ni urona muthuri haha riu wambie gubanga ritwa riria uri mwita either prophet mukora gwitagwo atia overseer a name that will encourage, motivate and challenge your husband to become that priest, the head of the family, as a priest in your family by the grace of God. Amen. Na inyugi the mutikihete pastor yo giteo na mukahe pastor ya giteo riu muhe pastor wanyu giteo, praise God, in your house, and then you will see God, and then the fruit will be later. Ugikorwo ndukire na muthuri ri we tiwe ukire mutwe gwaku, praise God. Oni tuli andu atumia makwirirwo ni athuri, ni tuli andu me single parents, riu niwe the head, you are heading that family. Please take charge
and let God be in your premise. Amen. Hinya-inĩ wa Mwathani. Athuri tũgũturia maru arĩa mangĩhota, na ithuĩ kanitha tuwe moko maitũ na igũrũ twarie kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia Ngai, atĩ Ngai nĩ ekũmarathima na nĩ egũtuga athuri na amatũrie marĩa arathime. Na inyuĩ athuri mwĩhoerei mwĩ mbere-inĩ ya Ngai ũndũ ũrĩa mũndũ aragerera, wa kĩhiko gĩake, wa biacara yake, wa mwĩrĩ wake, wa rũciũ rwake, wa wĩtĩkio, ĩra Mwathani ndĩ haha, ũguo Mwathani ndĩrerirĩria gũtuĩka a priest in my home. We nowe ũngĩndua mwega, ũngĩnduta kinya maũndũ maku, na Mwathani ũngĩtũma ndahoya ihoya rĩgetĩkĩrĩka na rĩgagũkinyĩra. Mwathani ndahoya hamwe na ndungata ici athuri aya hawa, Mwathani twainama kĩgongona-inĩ, ndamahoera Jehova ũrĩa ũtũtuĩte the heads of our families, my God, ati Jehova ni ura reinstate, ni ura reinforce Mwathani position yeo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hatirĩ mũthuri wĩ haha ũrahotwo, hatirĩ mũthuri wĩ haha ũraga kĩene. Ngai wakwa arathima athuri aya, matũrie marĩa arathime Baba. Amwe nĩ maragera maruo-inĩ, na nowe ũĩ, tondũ nĩwe ũĩ ngoro citũ. Mwathani ririkana athuri aya, maninĩre ruo rũu. Mwathani mathondekere kũrĩa andũ mageretie gũtongoria family ciao ikarema. Mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ, either the influences from the outside, kana mohoti ma ngoma, kana mathĩna mangĩ. Mwathani na ũndũ waku na maru kĩgongona-inĩ gĩkĩ na kũnyitanĩra hamwe na athuri aya, Mwathani Ngai wakwa, solve that challenge in the name of Jehovah God. Ingata daimono, ingata mahinya mao, nigetha Mwathani ũtue family ici nĩ ikũrũgama na nĩ ndathime nĩ Ngai. Kũrĩ amwe Mwathani kinya mena ciana ciena conditions, Ngai witũ marathime, mahonerie ciana hawa, ihoya rĩrĩ kagĩrĩtuĩke kĩama. Mwathani gĩa gũtũmaga atĩ mamenyekanage nĩo the priest of their families thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũkĩhonia ciana icio, ũkĩhingũra mĩrango ya ciana icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amwe Mwathani Ngai witũ, kũrĩ maũndũ maingĩ mamohete, mohore, set them free thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rũgamia athuri aya Ngai, no more ruo rwa atĩ matikora. Aya nĩ a Ngai na nĩ ũthamaki wa Ngai. Mwathani rathima athuri, mahithe nyũmba-inĩ yaku, ndũkareke morwo nĩ hinya kana magĩe na roho wa kwagaga. Aya nĩ a kĩgongona na nĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rathima athuri a VOG, wega wakuo maigane as we identify with Ezra, na nĩkĩo twĩtaga Ezra's team. Mwathani aya nĩ agũtũra kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũtungati-inĩ marĩa arathime na mĩtũrĩre mĩega nĩ Jehova. Rathima athuri aya rĩngĩ na wamũkĩra ihaki ritũ kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Twarathima na twahoera ndungata ici cia Ngai. Amen. May the Lord bless you and may you receive it from the Lord. Amen. Rekei to appreciate athuri magĩikara thĩ. Thank you so much. Mwathani aromũrathima na amũtũrie gwake matukũ-inĩ marĩa mothe ekũmũiga gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa. Mwathani akumio kanitha. Bwana asifiwe. Rĩu nĩ mahinda mangĩ makinya nĩgetha tũigue kiugo kĩa Mwathani, na rĩrĩa andũ makamenya ma nayo manĩkamakũra, nayo mayonekanaga kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩkĩo ngũkĩhoya twĩtĩkĩre kũharĩrĩria ngoro citũ nĩgetha tũigue ũrĩa Mwathani ekwenda na ithuĩ mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo na gĩtĩo kĩnene nĩ ngwenda ithuothe tũrũgame nĩgetha tu welcome ndungata ya Ngai yũka gũtwarĩria. Rekei tũrũgame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Let's appreciate our pastor agĩũka gũtwarĩria ũrĩa Mwathani amũharĩrĩirie. Amen, amen. Rekei tũhoe. Mũthamaki, nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku, na nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda maya watũhe nĩgetha tũigue mũgambo waku Mwathani kũgerera kũrĩ ndungata yaku Ngai. Ndamwambararia kũrĩ we awa, na ndahoya Mwathani wĩtĩkĩre kũmũtongoria akĩaria kiugo gĩaku, na ũrĩa wothe Ngai ithe witũ ekwaria ndahoya atĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ ũkũmũhotithia ũgoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku Mwathani. Rĩu na nĩ ngwenda kũhoera ndungata ciaku awa, tũkĩamũkĩra kiugo gĩaku Mwathani, harĩria ngoro citũ Mũthamaki, na nĩgetha twaigua twĩke ta kĩo, tondũ Kristo ũguo nĩguo gũkenagia na nĩguo werire arutwo aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu rathima ngoro citũ Mwathani, teithia Mwathani kũiguaga na gwĩkaga kũringana na kiugo gĩaku. Rathima ndungata yaku Mwathani, na ũmwarĩria ũgĩtwarĩria nĩ tondũ wĩ mwega. Tweterera Mwathani kuma kũrĩ we ũkĩhũthĩra ndungata yaku thĩinĩ wa Kristo Jesu. Twahoya na twagweterera Mwathani. Karibu mchungaji, na Ngai witũ akũhũthĩre.
Amen. Reke tu appreciate ndungata ya Ngai Pastor Lea. Na to appreciate the worshipers. Nĩ marutaga wĩra mũthaka na wa kĩrathimo kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ witũ na nĩgetha matuĩke bridge ya gũtũtwehera kĩrathimo kuma kwĩ Ngai. Ucoke urore your neighbor, mwĩre neighbor, you look good in September, you will look good in October. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ucoke rĩu urorete your neighbor, mwĩre nĩndakũhe rũtha rwa kũnjĩka ndigacũnge. Ũngĩona ngĩhinga maitho ũnjũrie nĩkĩ ndĩrakoma, ũndeithie gũ keep eye ũguo. Rĩu nĩ wamwĩra ndũkĩmwĩre ũndeithie tu ndagĩka iria pastor arahunjia. Ndũkareke njũrĩrwo nĩ ũndũ ona ũmwe hihi hanyũkĩte kĩroto-inĩ, tondũ tũtirĩ kĩroto-inĩ twĩ kanitha-inĩ, kĩroto nĩ kĩa hĩndĩ ĩngĩ. Praise God. Kendi mũgeithie ithuothe na ngeithi cia wa Mwathani. Shalom. Mwathani arogocwo. Ngoro yakwa nĩ njega ngĩrĩkĩrĩria September, Mwathani ahithĩte na wega wake ũkanjigana, and I'm happy gũkũmuona mũkĩte kanitha-inĩ, na ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa arĩa twĩ nao thĩinĩ wa online, thĩinĩ wa Facebook, thĩinĩ wa YouTube. You are the Church of Jesus. Mwathani amũrathime na hĩndĩ ciothe mwathikĩrĩria na mwanyitanĩra na kĩgongona gĩkĩ gĩkaragia mĩtũrĩre-inĩ yanyu kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na muthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũthiĩte thĩinĩ wa service ya radio-inĩ, thĩinĩ wa Hot 96 in the morning kuma thaa 1 kinya thaa 2, na tukiuma nĩ tũtũmirwo ngeithi nĩ ndungata cia Ngai kuma kũu kwa Royal Media, matwĩra tuoka ibada-inĩ turehe ngeithi. Nĩ mwaciamũkĩra? Thank you so much. Thĩinĩ wa muthenya wa ũmũthĩ nĩyo Sunday ya mũico ya mweri wa September. Today is 29th of September 2024 by the grace of God. Na theme ya mweri ũyũ ĩkoretwo get there. Ngai agatwĩra nĩ ngũmũkinyia kũrĩa mũrathiĩ, kũrĩa kĩoneki kĩrĩ, kũrĩa ndĩrenda mũkinye. Nagoka tũtarĩte agatuonia ũrĩa tũgũkinya. Muthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩyo Sunday ya mũico, the question Mwathani ũrutani ũrĩa aratũruta, kĩũria kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ, when you get there, when you get there, kũu ũrathiĩ rĩ, wakinya basi. That's the subject. When you get there, wakinya arafu, akorwo nĩ mũthuri ũrahoya waheo, wakorwo nĩ mũtumia ũretha waheo, akorwo nĩ visa ũrenda waheo, akorwo nĩ wĩra waheo, akorwo nĩ kĩama gĩekwo, then that's the question today. When you get there, wakinya hau Ngai ũmũhoyaga ĩ, hau ũramwĩtĩkia rĩ, then what? Rora your neighbor mũrie, when you get there. Rĩu reke agũcokerie ndagĩka ĩmwe. Ũmũthĩ nĩ tũgũteretanga. Mũrie, when you get there. Githĩ ti maju ũrenda? Waneo maju. Githĩ ti wĩra ũrenda wongererwo mũcara? Wongererwo. Githĩ ti kana ũretha? Waheo. Then what? That's a question. Tarĩu niĩ ndĩ mũtungatĩri. Mwathani ũrĩa ndĩramũhoya nĩ atĩ kanitha-inĩ ũyũ ndũgakoragwo na gĩtĩ gĩtarĩ gĩikarĩre. Nĩ atĩ online ĩthomage 1 million people watching. Nĩ atĩ stadium andũ mathiage kũbuka mbere tondũ nĩ moĩ nĩ niĩ bukaga hĩndĩ ciothe. Mahoya mau nĩmo ndĩrahoya, nyone andũ makĩhonoka, nyone ciama na morirũ igĩkĩka andũ magakũrwo makacokerera Mwathani mũno, nyone shaitani akĩhotwo. These are the things. Then to what? Ngai eka ũguo, then what? Ndũkagiwo nĩ ciũria ciakwa tondũ kũu nĩkuo niĩ there, kũrĩ niĩ ĩyo nĩyo there. Ũgiwo nĩ gĩaku. Rora ũrĩa mũriganĩtio mũrio, when you get there, to what? Wakinyio nĩ Ngai hau rĩ, ũgwĩka atĩa? Ngai akũrathima ũguo rĩ, ũgwĩka atĩa? When you get there, so what? Thĩinĩ wa Kolosai 2 mũhari wa 6 kinya wa 7,
Apostle Paul ni atwiraga agatwira atiriri, riu tondu ni mwamukirite Jesu Kristo ta mwathani, ikaragai thiini wake, mwihandei. Undu wa mbere Paul aroiga already you have received, now stay in Christ, ikaragai thiini wake. Undu wa keri, mwihandei wega, be firm, mwihandei wega thiini wake, na mwake uturo wanyu iguru riake. Ikaragai murumite wega witikio-ini o ta uria mwarutirwo, na mucokagie ngatho muno. Praise the name of the Lord. Paul akoiga, you are coming to Christ, now you are in Christ, mwihandei wega thiini wake, mwako murubu thiini wake, na hindi ciothe mucokagie ngatho thiini wake. When you get there, Paul says, when you are in Christ, you are going to Christ, now you have gotten to Christ, now ikagai oh no. Nikio mwathani araturuta atiriri, when you get there, what are the things you need to know nigetha Ngai agukinyia ri ndukae gukorwo na mathina mangi kuma hau. Undu wa mbere, be trustworthy. Wona wakinyio ni Ngai, mawihokeke, wihokeke tu. Nona kwihokeka, wihokeke. Warikia gukinyio ni Ngai kuria urathie, kuria twahoya, taru ni twahoya na twarikira muno na Ngai ni eguka, tondu Ngai no wa mahoya na ni arumagirira kiugo giake, ni we ugite tuhoe ni egutuhe. Wakinyio kiu-ini arakuhe ri, remember to be trustworthy. Uririkane kwihokeka. Taroria muriganitio mwire uririkane kwihokeka. Wihokeke muno, na Ngai ndari thina na kwihokeka tondu we ni mwihokeku. Mundu uria wi thina niwe nanie. Riu kiuria ni atiriri, Ngai no akwihoke. Ndanoria kiuria kiu na no nguria ringi. We can trust God. Can God trust us? Ngai no akwihoke ati nima akuhe milioni 10 ma uguikara uri o mundu mwarimu wa Sunday school, uikare uri o mundu uria wetagirira ibada ethiri agathambia guku, uikare uri mundu uria pastor aribiukaga no gaikarira hau no gathi na mbere no tungata urikitie gucenjio. Can God really fear to trust you, fear to give to you because of the consequences of his blessing? Can you be trustworthy? Ngai no akwihoke, no wihokeke. Jesu niwe waririe akiuria ciuria ici thiini wa Matthew 24 verse 45 through 47. Mathayo 24 maandiko makoiga atiriri, ndungata iria njihokeku na njugiri ni iriku? Agatuhe anja, ni iria mumiathi eraga irore iria ingi na isihe irio mathaa maria magiriire. Ndungata iyo kaĩ nĩgĩaga na gĩkeno kĩnene ĩngĩkorererwo nĩ mũmĩathi ĩgĩka ũguo? When the master comes, finds the faithful servant doing what he was supposed to do, ndungata ĩyo nĩkenaga yakorererwo ĩgĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Jesu akoiga atĩrĩrĩ mũhari wa 47, ngũmwĩra nama atĩ mwene mũciĩ ehokagira ndungata ĩyo indo ciake ciothe. Akora ĩgĩka ũrĩa mĩrire ĩke, athiaga na mbere kũmĩhokera maũndũ manene. No ngĩrora mũtũrĩre wa Jusufu, rĩrĩa akorirwo ehokekete nyũmba-inĩ ya Potifa, Potifa mwĩhokeire maũndũ manene. Rĩrĩa ehokekire njera, ehokeirwo manene. Jesu akoiga ndungata ĩrĩa ĩhokekaga na ũrĩa ĩrĩtwo ĩke yongagĩrĩrwo o makĩria. Ũngĩrora Jesu akĩaria ũhoro ningĩ o wa wĩhokeku ũcio thĩinĩ wa Luka 16 na mũhari wa 10 kinya wa 12, Jesu oigaga atĩrĩrĩ, mũndũ o wothe ũkoragwo mwĩhokeku na tũindo tũnini nĩ akoragwo mwĩhokeku o na indo nyingĩ, na mũndũ ũrĩa ũtakoragwo mwĩhokeku na tũindo tũnini o na indo nyingĩ ndakoragwo mwĩhokeku nacio.
Verse 11 ikoiga kuoguo angikorwo nduri mwihokeku no tonga wa guku thiri no ngikwihokera utonga wa ma. Onyitereirio hau the production. Jesu roiga atiriri mundu uri utehokekaga na tuindo tunini ona nyingi ndangihokeka. Agacoka agatwira atiriri mundu uri utehokekaga na the things of the world hau guku thiri ni kuga andu aria matari ehokeku, andu aria matari ahonoku. Ungikorwo wandikitwo wira ni mundu utari muhonoku, ungikorwo rutagira kambuni itari ya Kristiano na ndwihokekaga kambuni-ini iyo ri, ndwihokekaga kuri mundu ucio utari muhonoku ri, no ngikwihokera utonga, true riches. Ya gikuthungu roiga who can trust you with the true riches. True riches are the blessings of God. No ngikwihoka agikorwo kuria wandikitwo we muiritu wa wira ndwihokekaga na ciana icio, ndwihokekaga na thitima iyo, ndwihokekaga na mai mau. Kuria wandikitwo we mwendia wa nduka ndwihokekaga na mathaa mau, ndwihokekaga na mbeca icio. Kuria wandikitwo ndwihokekaga. Ungikihokerwo atia the true riches. Verse 12 ikoiga atiriri ningi angikorwo gutire mundu ungikwihokera kindu giake ri no ungikunengera kiria gigiaku. If you cannot be trusted, you cannot be trustworthy with another man's blessings, who can trust you with yours? Ngai angigikuhe ciaku niki angikorwo kindu kiene woire thire wene nduri wariha, ona nduri wera mwene ukariha atia. Wathire ukiuga ni ugwika undu muna ndwehokekire na ciugo iria no ngigutrust na kirathimo kingi. Jesu agathie akiuragio guo ciuria nyingi ati agikorwo kindu kiene ndungihokeka nakio, agikorwo indo cia ucio ngi ndungihokeka nacio, ciaku no ngikuhe. Tan Jesu arenda kuga atiriri, it is me who blesses people with their own things, and so I can't give you because you cannot be trusted. So when you get there, remember to be trustworthy. Hari mundu umwe Jesu agegirio niwe ni undu wa kwihokeka, na akirora mundu ucio, na mundu ucio ti famous, ona ndireciria gwe ciana nyingi guku tuhete ritwa riu, nari ndungata ya Ngai njega muno, nari thiini wa arutwo-ini a Mwathani ni matire hamwe muno, na ti popular no ari mwihokeku. Thiini wa John 1 verse 47 mandiko maroiga atiriri riria Jesu onire Nathaniel agiukana kuriwe akiaria uhoro wake akiuga atiri onei Muisiraeli kona ndari uhinga ni mwihokeku. Jesu aona Nathaniel agiuka, Jesu we mwenyewe na niwe wonaga ngoro cia andu akianirira akiuga onei, akira Peter, akira John na Bartholomew na Andrew, nuona uyu uroka ucio ni Muisiraeli kona ndari uhinga. He is a man to his words. Nathaniel, he is not loudly spoken about in the Bible. Ona ndandikite ibuku na rimwe kirikaniro-ini. But God, Jesus himself says, this man is so trustworthy. When you get there, remember to be trustworthy. Praise the name of the Lord. Mwatonga andu wa Ngai mamuririkane kwihokeka. Praise God. Watonga uririkane we muhiku. Watonga uririkane ni uhikanitie. Githe gutire na kwihokeka na irekaniro cia wihokeku kihiko-ini. Uririkane wega. Bwana asifiwe sana. Wona wira uririkane kwihokeka. Na Ngai ni ekumuhe wira. Muririkane tu kwihokeka. Wahonio na wahonerio uririkane kwihokeka na ugima wa mwiri, kwihokeka no kiama kiu Ngai egwika. Be trustworthy. Na niĩ ndĩ pastor uria tũrĩkanĩire na Ngai eka. I remember to be trustworthy in my standing.
Praise the name of the Lord. Kwihokeka. Tarore amuriganetio mwere wakinyo ni Ngai urona kwihokeka atia. A levels tamurie gicuje gia 10 wehokerwo milioni 10 no urekie mita. No utigane na ngiri itaigana uguo. Tamurore umurie atiriri. Para sive. Wahurirwo gathimu no urioyaga. Warikia kwambarario kimenya nduri kindu renda kuma kwi mundu. Sasa we ndiye kusema ni uricokagia mystical. Tamurie kana ni aricokagia mystical. Tondu ingiona ni kone ya mutumia kana ya muthuri kana ya mwana waku kana ya pastor wanyu. Leo tamurie ni ukwihokeka na irathimo na warie na mirango. Wambiriria guceraga US tari na ikuru ri. Ni uriguaga Gikuyu. Tageria komoria hau kana services ya Gikuyu nduri hotanaga nacio. Ni ukwihokeka. Will you be trustworthy? Praise the name of the Lord. Ndiye kana kwina girlfriend and boyfriend maikaranĩtio ũguo amũrie ũngĩrathimwo ũmũthĩrĩ ono thiĩ further studies rĩ moria ũnjĩrĩire nĩ ũkehokeka nĩ ũgacoka na gũkũ kuoya andũ ana gũkũ gĩcagi ana wa expose ona andũ a majuu kana heart break tirire ta discuss ndorore ora muriganetio murie we ex cigana na icio ciothe ni heart break nyingi na kaingi watuikire ex kana kwageire na ex ni undu wa irathimo kana tiguo warathimo kioneno gigetikirathi kiao eno ti level yakwa nedi kwera mundu thahota guthogota kaundu mundu reciria tari na thutha aracoka no mbere nduonaga agicoka wonaga muno onaga agithina mbere no kuma waconwo maitho ndwehokekire rore amuriganĩtio mere kimurekere tugithie na mbere tondu riu ri trustworthiness haria riu turi niho turathia kwihokeka turorete mbere. As the Lord gets you there, remember to be trustworthy. Remember that you are on that level where trust counts. Twihokeke na Ngai nĩ ekuoneka. Amen. Undu wa keri, when you get there, remember I'm talking about when you get there, where we have been getting by the grace of God. Undu wa keri, wakinya hau ndukae gukinya biũ na ndukoe murengeti ukome. Wakinya hau ndukambe hama yaku hau. Wakinya hau, remember much remains ahead of you. Keep progressing. Keep progressing. When you get there, keep progressing. Hederea daragia muthenya wa Sunday, I think. Doigire utiganu wa haha, here and there is a T. There has a T there. Here has no T. When you get there, it becomes here. Praise God. And so, omothe rurare rocio rwaira. No mothe rugakorwo ruri ira ria rocio. So when you get there, don't stop. Keep progressing. Praise the name of the Lord. Kuri na hinya muingi muno we thiini witu. Kuri na irathimo nyingi muno cie mbere. Ndukarugame hau. Thie tu na mbere. Rota tu. Challenge maundu mbere. Wirutanirie tu. Mbere kwina maundu maingi ungihota gwika. Keep progressing. Wakinya kirathimo-ini kia mucie ndukarugame hau. Thie na mbere gwaka mucie. Wakinya kirathimo-ini kia wira ndukarugame hau kabiashara kau kanini, kawira-ini kau kanini. Rora mbere, kwina maundu manene me mbere marabatara mundu tawe na no uhote kumeka. Keep progressing. Ndukae kurugama handu na wambeha mahau no tangathe nie nginyaga haha. Asha kwina uhotekeku he maundu maingi utekite tondu nduri capital. No Ngai akurathima na biashara ugukorwo na capital. You are supposed now to launch into the business world kuria Ngai akuigite. Gwi kundu utangikinya tondu nduri na network. Kuria andu utoi na nio mabati gugukinyia.
Ngai establish into relationship. Now exploit the networks. Mundu ucio reke agukinyie level iyo wengi thiini wa mwathani. Ndukae kurugama hari uri. Keep going. We urie, why is Pastor Kinyanjui my pastor? Why is my neighbor a friend to me? Ni maundu mariku Ngai arenda gwikika thiini wa relationship wino. There is a place that you are made to keep conquering. Praise God. Guku thi gutiri handu tukinyaga muico. Tondu Ngai erire Adamu thie thi yothe. The limit is the ends of the world. Why do you stop at a diploma? Why do you stop at a degree certificate? Why do you stop there? Keep growing, keep moving, keep diversifying. Viena berego progress. Praise the name of the Lord. Tiga go ikaroro hau. Eka kaudo kage. No weke kaudo kage. I visited a certain professional some years back. Awa kagana an NGO. Nari nagiti kinene muno. Todo murure watu meza tumenyane nake. Ni staff wake. Na staff ucio niwe twataburite muno ni undu wa maundu maria ari namo. No twakora gitonga giake. Twaria tondu twakinyire handu tuki break even riu tukiambiria kumenyana muno. Ni anjirire atiriri. Na pastor ngegera handu hanari. Kuma thinasara kinya hwaini kinya thaa ithatu guo cio tukuri. Ni nie madamu uria wendagia mitura. Hana uguo wakora madamu wena kafuti kero ni nie. Yet she is the CEO of an NGO. That time yake besetwo haria Nairobi. No ni araruta wira mathaa make ma 5 mathira. Ainoka ithwe tukimurora ni assigned kinya dereva. Mushara wake ni figures kadhaa. No we dakinyete arora andu aria mamurigiceirie itura riria ikaraga ri akoria, what can I do in the lives of these people to help me do something? Gemoria na usharagia cia mutura niki akenjira tondu he children home deithagia na mbeca icio cia mathaa matatu kuma thinasara kinya thaa ithatu mbeca iria Ngai aheaga hau financeaga ciana ci thiini wa children home. Diversification. Gutire mundu we wira uria arutaga andu moe mwendia wake tondu marabatara hau niho marariritira hau niho warekira biashara ningi rucine thaa igiri thiini wa wira wake. Do not stop there. Keep progressing. Praise the name of the Lord. Gutire wira utangiruta angikorwo ndura conflict your faith. Wira ucio no urute tondu gutire siringi ya mutura na siringi ya dola. Taroria muriganetio murie wehe mbeca. Mbeca ria winayo ona niwe yumite ku tatereta no ria muriganetie. Mbeca yo takiwe kinyero imite ku igereire ku. Domisharie. Don't stop there. If there is an opportunity to do something, do that particular thing. Keep progressing. Tondu Ngai ni eguturathima. Atukinyia kirathimo-ine kiu. Don't stop there. Ndaigirira ngari yaku moko. Jikarete jetereire njuke jigirire mucie moko. Ndarikia kuigirira mucie moko, jikarete jetereire tumagarie your son airport. Twarikia kumumagaria dietereire oro uguo. Jetereire ningi ukorwo na tageria kutariria ura muriganetio mwirie ni gugutumira invitation ya tageria kumutariria maundu mari uraigwo ngika tondu Ngai ni egukinyia hau. In the name of Jesus. Tigai kwaga gutereta ma Grace. Tereta ihau na Julia kava muikarire gite kiu nigetha mugatereta mukera na maundu maya. Ndeto eno ni gutindikwo etindikagwo nigetha ingire matu-ini wega. Tondu nigumwirite murora nigetha gatoro gatigaceme mundu. Nigetha ndukae kurirwo ni uhoro uyu. Tageria kumutariria umwe no ka graduation ya mwana. No gagiuka kihiko, no gagiuka airport. Maundu maingi maria Ngai egutwikira. When you get there, keep progressing. Praise the name of the Lord. Keep progressing. Nikuri kundu turathie. Keep progressing. Ongirora thiini wa Efeso 4:15 mandiko matwiraga atiriri handu ha uguo tungiaragia uhoro wa ma tutongoretio ni wendo
na tukure tuhanane na Kristo. We grow to be like Christ. Growing to be like Christ. It is a progress. It is a process. Oria ariwe mutongoria maundu-ini mothe. Apostle Paul akoiga ona tukiaragia uhoro wa maari tutongoretio ni wendo. As we continue to speak the truth led by love, let us continue to grow up in all aspects to be like Christ. Paul says we keep progressing to become like Christ. Praise God. Ugo digekinya hado juge de pastor ate digoka morning prayers, digoka Bible study, digoka fellowship ate ne ginyete ne deregetete diagekorire ngeigana ate gotiri undu muthuri kana mutumia kana muyuthi angikorwo niwe urahunjia ngwataniro-ini iyo na ngorwo ni nie ndiraririo. The moment I reach a level will stop growth, then progress ikarugama. Turafatara guikara tukiyanaga. Mundu gwitwo Job oigire o thiini wa Job 17 verse 9 oigire atiriri muthuri uyu wa Ngai ugwitwo Ayubu, no riri mundu uria muthingu ni arumitie njira yake, mundu uria uri na moko matheru athiaga akiongagirira hinya. You move from strength to more strength. You move from stronger to more stronger to strongest. You keep growing. Ayubu newe oroiga andu mamuye mundu utwaranite na Ngai muno, mamuye mundu mutongu, no Ayubu onagwa okagira ringi. He kept going in the Lord. Make sure that you keep progressing. Ndigagukorage handu miaka 3 10 na nduri no ndungitiga hau. Ndioi undoge joi oyo atia ni ugubatara umenye menya undo tarore amuriganitio mwire menya undoge tigo. You know something better. Then you are Proverbs 4 na verse 18 iroiga atiriri thini wa thimo inya muhari wa 18 no riri mithiire ya aria athingu no tariwa rikiratha o ta uria rithiaga rikiaraga o ginyagia miaraho riwa rucine riumagira ritari rihiu muno rithiaga muthenya ugituikaga brighter and brighter. Yagithungu iroiga but the path of the righteous is like the light of dawn that shines brighter and brighter until the full day. Ate uravatara guthio gikengaga uroikaine oha street ine no tondu ka biashara gaguko ikaine hau. You enter into another street, you conquer it. You enter another street, you conquer it. You enter another one. Your name is a household name. People have known you. You are shining and conquering the day. Brighter and brighter. Praise God. Ote koira the baby steps. Ote koira the humble beginning. You keep building on that. Togu rio arithia rekiumagira kinyare karoga magatati okaigua gando makiuga omothe ne ria muga omothe ne hio muno oguo tiguo rikuhanaga rucine na niguo turero mundu uria muthingu. You grow, you keep growing. Later on you lit everywhere ogakana kodo guothe. Praise the name of the Lord. Voice of God aheri. If we keep shining little by little, a day will come that Voice of God Church and Ministries will become the church of the nation. Praise the name of the Lord. One day is coming because we are progressing. We have not stopped. We are moving forward. We are getting somewhere. Praise the name of the Lord. And so as you grow, ndukarugamire hau. Nie ndirarugamira handu kinya inyuĩ mũgatuĩka atongoria a bũrũri ũyũ. Yugane mwajigua. You will be the political leaders of this nation. And you shall treat every system to be healthy. Praise God.
tondu ciana cianyu iguthoma cia pointwo ma CS marute wira na wihokeku bururi wa Kenya utike tondu moimite gitina-ini gia ciari moi Ngai. Praise the name of the Lord. Amwe itu twi hakinya tutire wira na ne tuthomete ithomo icio uria tungihota kurutira no thirikari wira. Through prayer and growth you will progress to those positions. When you get there, keep going up. Kamutara etekia ndo akai tukiuge amen. Ndukirorera muriganitio mure ni wiorerwo we. Nawe ndaragikwira ni wiorerwo. Praise the name of the Lord. You will keep progressing. You will conquer those brands in the city. Otuike CEO, otuike ndagitari, otuike ng'ania. Uko ni uriganetie na muiretu umwire ugukorwo wi mutumia wa munene. Goko kari kumwathani tondu gutiri kindu kira move andu. Akorwo ni mwanake kimwire we niwe ukahikia muiretu wa munene. Kagutari na anake. Praise God. Progress will make you venture, will make you impact. Ati heri kundu raigira oguo ritwa riaku na ritiuma thiini wa orotha rikamba kugwetwo na nituona ng'ania ni yoka no ndu kwandikitwo hari othomo because you are too big to be ignored. Praise the name of the Lord. Ngai ni agutwarite level. Keep progressing. Praise God. Ndirarorera wira uria urutagwo ni mundu witagwo Elon Musk. Elon Musk niyo maraturehera kinya ngari cia thitima. Elon Musk niyo marombokia ndege cia guthie space. Tarau ngoiguaga kuri ndege imwe kuri andu amwe matumirwo space magathiri matihotete gucoka. Riu ni mararemeirwo maratuika stuck there. Riu kurombokio ndege ingi nigetha matwarire irio na mathima ikare mariana metereire gukwamurwo nigetha macoke. Elon Musk ahuthagira billions tone billionaire guthondeka ndege ya kumbuka ithie space ine ikarifoka yakora oguo mekahia agacoka ho ringi akambia tondu we o billionaire wake no kinya koge space aciangi magathomaga na standard ciake. Riu ri ndagweta Elon Musk hatire mundu kinya oratheka tondu mutimoi ucio akongete thi no riu agatigia bia cia gucina ndege cigithie ku we uiganeire tu ona nduyo wega haha kino no nduri na nyota nduri na kioneki kingi ni ukinyite gutire mundu ukuikinya nyumbere uikaraga no ya gukombora na ni uiganeire. I am here to challenge you. Keep progressing. Praise the name of the Lord. Agikorwo andu marakonga thiri, what is happening with you? Why are you so frustrated? Ati riu kinya hau uri uretigira ndugatunywo. Hau ukinyite uretigira gucoka na thi. Ubatie riu go challenge ni uri ungiambata, ti uri ungicoka na thi. Ona ungicoka na thi wari okuo kou na no ukwambata uria wambatite. Riu tuika challenge kuma hari uri ungiambata. Praise the name of the Lord. It is forward ever, backward never. It's a motto of the Spirit. You keep conquering, you keep progressing, you keep rising and getting there. Praise the name of the Lord. Ika kaundo abata tondu wina Ngai uria wa rucio uria unyitite rucio no agoka. Praise God. Taru nie njitikagia na no ndiretikia na nijue Ngai ni aranyona na akanjigua ndi haha mwathani njikira ate nie ndirona o haha mabati maya ate na andu atio turariria aca nie ndirona thi na muthenya omwe no tugathie na inyue thio. Praise the name of the Lord. We will switch gears and get there. Now it is faith, but we are exercising and building it until now it actualizes. Praise God. Ndukae gukua ngoro we muciari, ndugakue ngoro we mutumia kana we muthuri, ndugakue ngoro we mu biashara, ndugakue ngoro thiini wa area ria uri. Keep progressing. Praise the name of the Lord. Keep progressing. Rora tu mbere ukuona magegania, wone hinya wa Ngai, wone uhoti wa Ngai ukiruta wira.
oyaga rikirutithagia witikio waku wira ndiwe haka na kuri mundu uri wagura ngari cash ni muri mwagura ngari cash mukiriaga atia githe tikinya ria witikio wambagiriria ugathio getikagia ona muona andu guku na makari gutire mundu thiete nduka-ini cigatarwo guo kana agaswap kandi no ne twikinya level yo we are progressing to that level haria tukaguraga ngari tari mugate uguo ugakururia kandi oneno kanitha nere gia swapping machine tondu andu aria mathomaga guku ni aguswap ti kanitha ukorwe kurite ni inyue kanitha ni inyue. Praise the name of the Lord. Taroro ria muriganitio muri ndore wa swap kanitha we ngai arakurathima uri swapaga icio kandi. Praise the name of the Lord. Tondu bia iria uraruta tithe yaku ndingeiganira muhuko kana 200,000 no ukue na muhuko uyu no uyu tithe ya milioni 2 uguo no kija uke na kandi itari na limitation ya 40 katutaratwarana kana kinya kandi ya 40 tutire nayo mwathani kai twiha Jehova kana limitation cia kandi cito cia guko nyinge githe ti 40 maximum irio ngeruta na ATM kana ire unge transfer muthenya ida niriguka. Hear me from the altar. Bwana asifiwe. The God who raises the poor from that kiara kia mauti akama baralia ni hana oigire hana uria wetitwo thata all her lifetime akiaria thini wa Samueli wa mbere murango wa keri akiuga ni kuri Ngai arutaga muthini kiara-ini agekathia kamuthomaga hatarore ya muriganitio muri turi o hamwe no tutwaranite. When you get there, praise the name of the Lord, Ngai atwambararitie agatukinyia level ati riu transaction ciaku ni uria Ngai endaga. Ngari tiguragwo na cash money, ngari iguragwo mukiandikanira mukerana uria murarihana na kaingi nduguragwo guo tondu ri na mbia ni tondu ni njira ya gutuma mbeca iria we nacio ciike kaundu kangi ukambia kuri hoyo nigetha nacio cingi ciikage undu ungi. Progress ona migunda nduguraga uri mwoguo ona watho ugaga wambe uri 10% then in the 90th day ukorwo gikiria icio ingi kana tiguo maundu mothe ni ukoya ikinya. Have you started anything? Tarore ya muriganitio murie ni ate ureka currently ihoya ria kuri hana atia ta andu maihoya October na mundu ukugegio ni mundu ukwira ni ndiragura nyumba woe guoko guo nigetha nyitanire nake thiini wa ihoya riu mundu ukwira ni praise the name of the Lord. Keep progressing, keep moving forward, and finally mwathani agitukinyia kou. When you get there, be trustworthy, keep progressing. Undu wa gatatu na wa muico umenyerere we ndukae gukuanirio, ndukae kuguranirio, kwendanirio, kuninanirio na maundu maria me hau urathie kurimo. Wona wathie wage bia ndukareke bia itonye handu hau. Wona wathie ugie degrees ndukareke itonye handu hau. Wathie utonye system-ine icio utuike mutongoria na munene ndukareke utongoria no nene utonye handu hau. Ndiroiga na githungu, don't trade your core. Don't trade your core. It's already on your screen. Don't trade your core. Ndukae kwendia kindu kiria ari kio we. Ni kuri we, ni kuri kindu gitumaga uge sa ona ndiru njega. Ni kuri kindu ona kingithira we ndungithira. Utonga ni uthiraga, maretwa ni mathiraga, utongoria ni uthiraga, na maundu maingi ni mahetukagwo ni mahinda. No kirugamo giaku thiini wa Kristo gitikana tuike compromised. Praise the name of the Lord. Gutuikage pastor ya mutongu no tigitonga kiria kiari pastor. Gutuikage muthuri wa pastor Lea uria witigirite Ngai na nigue mutongu. No gutigatuikage muthuri uria wari agitonga family yake miagira kiene. We must always remember the core.
We are not the description of the outside. We are the product of the inside. Praise the name of the Lord. Tutidifainagwo ni maundu maria meja. Maundu maria meja metanagio na uria wi thiini. No kinya gutuike muthuri uria wa kanitha utari itheru. Mutumia uria wa kanitha mutungati. Mwanake uria wa yuthi wendete Ngai. Magacoka riu makarumiriria maundu maria mangi marathi na mbere. Do not trade your core. Kuri maundu matabatie ko define ni mauthi. Family de define agwo ni mauthi. Asha, family is an institution of God. It's very core to any man married, any woman married. Ciana ciaku ci at the core. Tondu we niwe ukumamenyeria njira iria yama ona makura matikamiuma. Your children are never second. Ndũngĩtũra mawĩra mothe nĩ morutaga at the expense of your kids. No mũhaka maikare me harĩa. Na ona rĩmwe ũngĩthikĩrĩria andũ arĩa maragia ũhoro wa Illuminati na ũhoi wa ngoma na ũrotoma. Ũiguaga metagio ciana at the core, because the devil knows where to fight. He doesn't fight money. He doesn't fight names. He fights the core. Ũguo mũndũ atonga ũkoraga nĩwe ũnyuaga mũno. Ona atungatĩri magĩa indo ciambĩrĩria kũingĩra marĩirwo kũrĩo. Because the core is under attack. As the Lord gets us there, don't trade your core. Praise the name of the Lord. Agĩkorwo wĩ mũhoi no ũrĩũkaga no kehinga no kahoya. Waribiukwo nĩ mũtungatĩri ona wĩ mũtongu kũmũkĩra, wĩna marĩtwa kũmũkĩra, wĩna ũnene kũmũkĩra, no ũrĩikaraga hau ũkoiga, Pastor, I'm sorry, ndeithia kũhoya ngere njĩra cia Ngai. No ndũkũihũrwo nĩ ũtonga wĩyũrie nĩkĩ ũranjĩra Pastor reke ngweherere ndũkone tarĩ kĩrĩa wĩna kĩo ndĩrenda. Tondũ nĩwe ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩheo nĩ kanitha, no watongire, nĩ wagĩire na maũthĩ, nĩ wehotire, rĩu ona ũrarigwo gwĩka mũndũ waga nako. Ona rĩmwe ũkaigua to ngĩnjikia ciugo igĩrĩ. Tondũ maũndũ marĩa methi meja nĩ maingĩrire. The core must be protected. Mary ndĩhorokagĩrio nĩ maĩ marĩa meja. Gũtirĩ Mary ĩhorokagĩrio nĩ maĩ marĩa meja na ethereraga iria-inĩ. Mary ĩhorokagĩrio nĩ maĩ marĩa maingĩraga thĩinĩ. The moment it leaks, maĩ meja mambia gũtonya thĩinĩ nĩmo matũmaga Mary ĩrikĩre na ĩhorokere na drown andũ. Ũguo indo iria ciĩ gũkũ nja, you are supposed to have sealed your heart, your character. You seal it that the outside will never penetrate into the outside, into the inside. The outside should not access the inside. No ngĩrora maũndũ marĩa ona tũronio TV-inĩ, maũndũ marĩa maiyũrĩte social media, marendwo matonye thĩinĩ. The more you watch, the more you view it, it is slowly dropping, sinking, entering you. No ũrĩkoraga standard ya marriage yaku nĩrĩ ũronete online. Ũrĩkoraga standard ya argument yaku nĩ andũ arĩa makwaragĩria. The moment you don't hide your core, the moment you don't protect your core, it destroys you from the inside. Praise the name of the Lord. Niĩ ndĩramũhoera tondũ nĩ mũgũtonga na mũgĩe indo. Motonga ndũgathiĩ ngoro-inĩ. Maũndũ mathe matigathiĩ ngoro-inĩ. Mũkoragwo no inyua tongu, no pastor ekĩra kĩgoco haha, ma nĩ ũkũruta igoti-inĩ ũrĩa ũinĩire Jesũ. Praise the name of the Lord. Ũgocete kinya foundation igaitĩka. Tarora ũrĩa mũriganĩtio mwĩre, ũngĩkorwo foundation ĩrĩ intact kwĩna gathĩna. Thutha wa kĩgoco kĩrĩa kĩ nyũmba ĩno na karugarĩ. Ĩrabatara gũkorwo ethingũkĩte kamomoka, tondũ wĩ mbere ya mũmomori. Praise the name of the Lord. Ũrerora ũguo kona ndĩ mbere-inĩ ya Ngai. Don't trade your core. Ndũkae kwendia kĩrĩa gĩkũdifainaga. Marriage yaku ĩgĩkorwo kũrĩa ũrathiĩ nĩ ratuĩka threatened, tigana nakuo. Tigana na biacara ĩyo, mĩrũgamie. Akorwo ciana ciaku nĩ threatened nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩrĩa ũragerera, kĩrũgamie. It's your core. Akorwo kwenda Ngai gwaku nĩ kũratuĩka threatened by anything outside, the outside must obey your inside.
every time ndugetekerie na nja kugacire gukira na thiini. Build your core. Ona thiini wa cukuru twathie twandikagirwo syllabus iro igatiriri, this is the core subjects. Ati ona korwo ni uguthura gwika literature kana ni uguthura gwika any other elective, you must now add to this. These are the core of this particular course. In faith, there is the core, and the core is Jesus Christ. Praise God. Tarora thini wa Proverbs 22 verse 1 itwiraga atia, yugaga atiriri, kaba kugia ritwa riega gukira gutonga, na kio gitio ni kiega gukira fedha na dhahabu. Okay, tunyitiririo hau. The etwiraga atia, ritwa no tongari niki kimbere. Nyitiriro hau the production. Ungigirwo ritwa haha na uigirwo utonga haha ri, ungioya ki? Rora yua neighbor mure neighbor netuma tukinye haha. Ungioya ki? Tera neighbor na miheo. We sincere. Uigirwo ritwa haha no tonga haha. Ungioya ki? Ithe ndukuhuria utonga ritwa rigebangagire mbere. No maandiko maroiga kaba ki? Kaba kugia ritwa riega gukira ki? Gutonga. Rora ningi ya keri, na kio gitio ni kiega gukira fedha na. Rora neighbor ringi umurie neighbor, gitio na bado mutindikane na landlord na dhahabu na fedha umurikirie hote guthii kutungatari ni atia gitio kirokira ha kwi muthini mutiku kuringana na uria system cia thi itwiraga korwo wi mutiku. Ona uria ni muiguaga andu twitaga honorable members, ni mumoi tumetaga honorable niki? No kaha tariu agiuka guthoma ibada haha guga our honorable member of a county assembly, member of National Assembly, member of Senate Assembly, member of the executive. Ni okete goko ni ngumuria murugame muhure ruhi nigetha honorable agoka haha arikia gutwariria ri mura expect arikiriria atia? Ira neighbor arikagiriria atia? Ithui uria tukoragwo twetereirie ateti moige akirekia twetagiriro ige atia? Na kanitha uyu ni ndiraigua ni muragura kiea na nditwaria na pastor ndamwira ati ni ngoka harambe mweri 24th November na ningaheana nuthu ya mbeca iria muragura kiea. Na inyu mugeka atia? Ikai uria mwikaga gwatangathwo guo tondu gitio no kinya gitwarane na mbe. Tutinge mwita honorable acoke atugeithie tu ainuke. Na ithui tugutura na thina maingira miaka 5 tugutura tuinaga tariu turoria 27 yegakinya ri ati tumainukie. No makaingiro haha tondu kuri ithui tugaga mundu wina gitio ni uria wina dhahabu na ki? No maandiko moiga gitio ni gikirite dhahabu na ki? Na fedha. That's where we get it wrong, that we are now subscribing into the world ati mundu uria utikite ni uria wina mbeca, na nikio tuthuraga andu aria oru tondu mena mbia. Kana tiguo twekaga? Nayo miaka 5 ingigathira ngari citu ituite coku, miaka 5 ingigathira macukuru ciambiriirie gwakwo na itirikaga, miaka 5 ingigathira mikora ya ingihire tondu gutiri andu maroka guturehera security njega. Tondu mundu wothe oya tigitio ni mbeca ni indo cia guku thi. Don't trade your core. Praise the name of the Lord. Ritwa ni riega gukira utonga, gitio ni kiega gukira dhahabu na fedha. It is core. The respect of your family. Tarau ni hama undu itangika online ati nigetha trade, because I know I'm a husband, I know I'm a father to my children. Why should I go with all my nudes online ati nigetha chase a clout? Arafu dage na views milioni dare wone YouTube kana Facebook. Besa icio ti cia family.
no aikoro ni dani ni regete kia family na gia ciana cia kwari, what will happen? You know, sometimes we work so hard, we push so hard, thinking that when you get there, there is something. You arrive there, you just find a ceiling. And so there is a core that you cannot compromise. Andu aingi moigaga ati ndiro nyingi iriagirwo ba. Ati akorwo ni urenda giti, akorwo ni urenda gutongoria community, akorwo ni urenda o, no mwaka uthie ba, we onywe soda, aya angi makinywa icingi, ati ni meet the people. Why lie compromise too low? Ni undu wa kaundu kanini kore urenda gwika. Kota ngitikia Ngai munene uri otumaga kinya muriu ainuke. Praise the name of the Lord. Aikoro ni agitagira muriu ucio agakira barana agakinya gwake ri, na ti Ngai aragocithie muriu ri, we ndungata yake agikwambararia atia. When you view it from that level, you are able to say, I will remain in Christ and I will get to whatever level my God says I will get. Don't trade your core. Gerekiriria. Ungirora mundu gwitwo David, hari undu oigire verse ya mwisho ira ndirathoma thiini wa Psalm 15 verse 1 to 5. The core of David, tathikiriria core of David. Thiini wa Daudi kiria gatumaga Ngai oige ati ni nyonete mundu uria ngoro yake ni ta yakwa. The core of David. Maandiko maroiga atiriri, Mwathani no ungitura hema-ini yaku, no ungitura kirima-ini giaku kiria githeru. Now the answer here, which is the core, ni mundu uria mithiire yake itari ucuke, uria wikaga uria kwagiriire, o uria waragia atari no hinga ngoro-ini yake, kanua gake gaticambanagia, na ndekaga muratawe oru, kana agathie akimenagiriria aria aturanagia nao. Maitho make matienda kuona aria maremeire Ngai, no ni atite aria mathikagira Mwathani, na ndagaga kuhingia undu uria eraneire na mwihitwa. Ona kungikorwo kuhana atia, ndakombanagira mbeca ciake niguo one umithio, ona ndangitikira kuhakwo ate niguo arute uira wa kuhinyiriria mundu uria utari na mahitia. Mundu uria wikaga maundu macio egutura agaceire ginya tene. Praise the name of the Lord. The core of David. Kuri maundu Daudi atangiekire, nake Daudi onagwa mehia-ini Ngai no amuiguagira tha, tondu ngoro yake it carried the core. Praise the name of the Lord. The moment you know your core, ugutura rugamite na wonaga Ngai uria ekaga. Nie ndi Pastor Kinyanjui, ndirabatara kumuhenia, ndimwenderie itambaya ici, njuke ndimutangathire ati mahiga maya murona haha thiini wa nyungu ino kana haha mbere, ati mahiga maya ndamaitiriria maguta kana ndamahoera, ati uthi urekie bedroom, ewe ngi uthi urekie kitchen, ewe ngi uthi uikie kwa muiretu, ewe ngi uthi utige hau gate-ini, ati uthi ugikaga atia, ati tondu mena hinya wa kugitira ati ni araika ndamune mahiga. Ndirabatara kumwika maundu mau nigetha muthereme na murute wira wa Ngai. Ndirabatara gwitikania na Ngai uria urathimaga wira wa moko ma andu, na agatua ngoro cia andu njihokeku, na wira wake tuone ukihinga. Praise the name of the Lord. That God will do it because he is faithful. Amen. Gerekereria ngomwira, see you there. Where? When you get there, see you there. Rororia muriganitio mwire, see you there. Be trustworthy. Keep progressing. Don't trade the core. See you there. Ndukioe guoko guo na iguru, wire Mwathani warikia kundwara na kunginyia. Tondu mweri-ini wa kenda kiugo giki ti in vain. Mwathani ni uratukinyia haria twarikanire nawe, ni uraturuta thina-ini utwambararie, ni uraturuta gutangika-ini utuhe kugacira. Mwathani uratueheria kumeno-ini ututware gitio-ini. Jehova Ngai, when we get there, Almighty, help our trust, help our progress, help my God our core thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani ndahoera kanitha waku warikia gutukinyia level iria uratutwara, ithuĩ tutirako
compromise. Ithuĩ tũtirarora thutha, tũrĩ arathime na tũrĩ akũrathimana. Rathima kanitha waku Jehova, twambararie Ngai na ũreke tũkinye hau thĩ yatũrora ikamenya Ngai ũrĩa wamĩũmbire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rathima ndungata ciaku na ũtwĩke wega. Get us there, Lord, and our parting word, see you there. Mwathani reke tũkinyanĩre tũkĩonanĩra hau tũrĩ arathime mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ Ngai ũrĩa ũnyitĩte hau thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya ona twetĩkia. Amen. Amen. Rekei tu appreciate Mwathani. Na no ũkorwo wĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno na no wende gwĩtĩkĩra Ngai ũcio ũratũkinyia kũrĩa tũthiaga. He mũndũ ũngĩenda kũhonoka mũthenya wa ũmũthĩ wamũkĩre Jesu akũhonokia kũrathime na agwĩke wega. Amen. Mwathani arotũrathima na Mwathani arotũkinyĩria tha ciake. Nĩtwakinya mahinda marĩa twĩraga Mwathani Jehova tũigue tũkĩhoya na ũtũigue tũgĩkũrongoria. Watũrathima Mwathani no tũgũkwĩhokera na no tũgũthiĩ na mbere gwĩka ũrĩa wendete na no gũthiĩ na mbere gũikara ngoro-inĩ citũ. Tũkaruta mĩhothi itũ ta igongona, tũkaruta icunjĩ citũ ta igongona mbere-inĩ ya Jehova. Na koguo nĩ ngũkĩhoya hamwe na arĩa othe me thĩinĩ wa online na nĩ mararuta icunjĩ ciao, nĩ mararuta mĩhothi yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na mbere tũngĩhũthĩra gĩkorwo mbeca ciaku ci thĩinĩ wa thimũ nĩ ĩrĩa projected on the screen right now. Pay bill number ni 571116 57316 ya gwĩtia account andĩka when I get there. Na Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka wega. Na no harĩ na the alternative number +254 725 743 631 +254 725 743 631. Na Ngai nĩ egũkũrathima. Rekei tũhoe na arĩa othe me online makĩruta indo ciao. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu amũkĩra maruta ma mũndũ wothe ũrĩa ũratwamũkĩra kũgerera YouTube kana Facebook. Mwathani mwĩke wega arĩ Kenya kana nja. Mwathani marathime na irathimo iria itarĩ mũthia, kĩrathimo kĩrĩa gĩtarĩ maithori na kĩrathimo kĩa Ngai. Ũcoke ũmakinyie harĩa meriragĩria. Ũrĩa ũrenda mwana ũmũhe, ũrĩa ũrenda wĩra ũmũhe, ũrĩa ũrenda ũhonio ũmũhe. Ciama ciothe metereire, get them there. Na Mwathani ũmaige mehokekete, ũmaige magĩthiaga tuo na mbere kwamũkĩra maingĩ, no maige Mwathani mategwĩtĩkĩria ngoro ciao itukane. Amũkĩra maruta mao, amũkĩra tithe ciao, amũkĩra mĩhothi yao Ngai. No mekĩre ũrĩa wĩranĩire, we mũigi wa kĩĩranĩro thĩinĩ wa Kristo Jesu. Mwathani twahoera maruta mao marathime no ciamũkĩre. In Jesus name we pray. Amen. Amen. Mwathani arotũrathima na Mwathani arotwĩka wega. Ithuĩ family ya online tucamanie rũciũ thinasara kama kawaida, God willing, tũkĩrathimwo na tũgĩkwo wega nĩ Ngai. Rekei tũmahũrĩre rũhĩ arĩa othe tuma nao thĩinĩ wa online. God bless you. We love you. The church on the line. Thank you so much. Nĩngwenda kũhoya hamwe na arĩa othe mararuta tithe yao kana arĩa mararuta Thanksgiving.